Githomo kia muthenya wa umuthi ndito kwambia na rwimbo namba 35 iria njeru. Jesu we kidogo tu kabla tuimbe huo wimbo. There is a request. Tani secretaries alio the mego kwa ikundi. One secretary hayuko, vice wake anakuja. Hebu kujeni. Guild, PSMF, whoever or any man. Aya guild chiarede hemudo mwe. Kuja Milka. PSMF one person. Ugamo yo hau. PSMF cheoka. No asha ticheo. Hemudoge ona nehe mudoge tiga Milka wa Girodi wa Moni euka wa Moni eni nigumwira gitumi kiria giatuma ndimere maikare thi. Aya one any other person, youth praise team moja. Aya kwaya mwingine moja. Education moja. Ndiramba kumukagua uria muroka we wa mutiga ikarathi ono ucio ngioroka hari rundu ndiramukagua ngaiga muikare thi. Aya mwingine wa education ambaye hana spec dotari na spec. Yeah, thank you. Nani mwingine nambakisha 2 neke kudikiriko church school 1 na brigade quick kirene odwa time factor brigade church school aya mwane arutere brigade ya church school najua wako upande ule lakini anybody kialioka
ka no utuike mwalimu waneroda ndegwa Thank you. I think they are enough. So that's okay. Aya. Karoroka ni mwena huyo. Aya, nani anafanya hiyo kazi? Aya, cha uziona waigirao. Disability ndioragia nĩrĩgũka. Nĩ mwanyita. Disability ndioragia nĩrĩgũka na wohwo ndũkohore na ndũkaciumu nĩ ũrona. Disability ũkaga ũguo mwana ndegwa ũgatiga kuona na ũkagĩa nduma. Na ndũkohore na ndũkoime hau nginya wĩrwo nĩ kũgũthiĩ na nĩ atĩa ũgwĩka. Na yoho wega ũndũ ĩtekuohoka na ũndũ mũndũ atarona. Ũguo nĩguo disability igĩraga. It doesn't ndiugaga gũka hwaĩ-inĩ na ndiugaga no. Yũkaga ĩga strike na mũndũ agekora. Harĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ na nĩ ciathira inakuja. Aya tuinage rwĩmbo rũu rwa kwambĩrĩria Jemaima. Arĩu aya mũikare hau mũtikangwĩciria tũtirĩ rĩu na wĩra wanyu mũingĩ rĩu nĩ tũraina rwĩmbo. Tũraina rwĩmbo na rwĩmbo rũu nĩ rũgũgĩtongorio na muoye nyĩmbo cia kũinĩra Ngai tũinĩre Ngai. Jesu we unyendete. Beni ohetwo o uguo ni Jesu we unyendete. Jesu we unyendete. Uhandĩtwo mĩtaro-inĩ ya maĩ ũciaraga o ihinda rĩaguo rĩakinya mathangũ maguo maikaraga marurĩte na ũndũ wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Amen. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa andũ arĩa marĩ na mawathe na nĩ tũragoca Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya wa gũtũiguĩra tha
muthenya wa umuthi ni wa kugoca Ngai na nikio tukire. Kwoguo riria uragoca Ngai uririkane njuire yaku ni irakura muoyo. Turarĩrĩria ũhoro wa ciĩga iria twina cio iraruta wĩra, ona ndwara ikuraga igatinio igakura rĩngĩ, thakame ĩngiuga ĩrũgame-rĩ, nĩ wona ũrĩa kũngĩthũka. Ciĩga icio ciaku ciothe iraruta wĩra, nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wacio. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya wa gũtũiguĩra tha atĩ nĩ ũndũ wa wathe, tũkire kugoca Ngai na kumucokeria ngatho tondu ciĩga nyingĩ nĩ ciraruta wĩra. Karibu praise and worship. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Aya guoko guo tutugirie Ngai, tugeniagĩrĩire. Shangilia Bwana, piga makofi mazuri ndio tumuinue Bwana. Tuge Ngai wa matuine, nĩwagĩrĩire.
makiria wiri waku na wefata noina Jesu wefata makiria no Jesu na agotiga akuayaga agokua atigia akoiroria atoreka agothiga Yone modaruna netoti na kuba mabeko makaine mama kagania ne todoro shimiro mode ne atuhete hinya ne twadada yare tore akune toigana wagererire gotire kariokyo hanata kaibito e modaru roshine no mode mabeko makune mama kagania ne twagote akai ne twakona na hiya kaibito kawekana hamwe na hivi ne todore mahokeku hakuna Mungu mwingine kama wewe.
gutire urukurema ugothigata tata okinya urathime wenewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itare nawe ndingĩhota gũgũthingata tata kũbũbaba okinya ũrathime wenewe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itare nawe ndingĩhota magerio matũhobanĩria nĩ ũthũ kũrora nĩ hinya anakuona ta tũtiganĩirio tũreka tia gũtherũka tiga gwetha kĩrĩra he mũndũ wa maru-inĩ mbere ya Ngai tondũ nĩwe kiugo cia mũico mũtũrĩre-inĩ wa niĩ ngũgũthingata tata kũbũbaba okinya ũrathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa niĩ itarĩ nawe ndingĩhota gũgũthingata tata kũbũbaba okinya ũrathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa niĩ itarĩ nawe ndingĩhota ĩrakaine wega nĩ tondũ wa mawĩko make gũgũthingata rũcinĩ rũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ wega ithe wa marũa maitũ nĩ maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũmũthĩ nĩ tũigana wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ ona tawe ciaku na ũtugi waku Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia mũthamaki hinya waku nĩ mũnene ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ muoyo Ngai nĩkĩo tũgũgũthingata nĩgetha ũcemanie na bataro maitũ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia ithe wa maroho maitũ tũgũgũthingata nginya ũtũrathime nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku hakuna mwĩgwĩrĩka na wewe nĩwagĩrĩire kũgocwo na gũtĩo Ngai witũ twĩke wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai nĩwagĩrĩire kwambarana na gũtĩo kĩhoti wa mothe nĩ
Okinya udathime waniwe kirigiriro giakwa utari nawe ndingihota kuguthingata tata okinya udathime waniwe kirigiriro giakwa utari nawe ndingihota. Hallelujah. Hallelujah. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ twakwambararia. Thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ twamenya na nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wombire thĩ na igũrũ. We ũtũmbĩte na ũgatũhe mũndũ muoyo o ihinda rĩake. Amũkĩra ngumo na ũgooci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria rũcinĩ rũrũ. Ithe wa kĩrĩkanĩro twarĩ haha Sunday. Tũgĩkwĩra watũcokia tũcemanie no tũgagũcokeria ngatho. Na nĩkĩo twĩ haha Mwathani twambararĩtie mĩgambo itũ. Tũkiuga we nĩwe Ngai na nĩwe ũtũkinyĩtie haha. Thank you nĩ gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ gũtũkinyia Sunday ĩngĩ Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Pigieni Bwana makofi kwa kutufikisha siku ya leo. Jina lako litukuzwe. Twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ nĩ wotũhete muoyo kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ twarĩ nao Sunday no ũmũthĩ matirĩ ho. No ithuĩ nĩ wonete nĩ wega Mwathani ũtũkinyie ũmũthĩ. Tũngĩkiuga atĩa twĩ mbere yaku Mwathani. Ti kwagĩrĩra na ti wega twĩkĩte. No nĩ tondũ nĩ wonete nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho. Nĩ tondũ kwĩna wĩra ũtũbangĩire tũtarĩkĩtie. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Kuma Sunday nginya ũmũthĩ Mwathani nĩ tumĩte na tũkaregenyũka kuma wega-inĩ waku. Nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ. Hoi Mwathani marĩa mothe twĩkĩte kuma rĩrĩa kiumia kĩambĩrĩirie. Tũiguĩre tha Mwathani no tũrekere no tũtherie Ngai nĩgetha ũhote gũtwarana na ithuĩ. No ũhote gũtũhe hinya rĩngĩ wa gũgũtungata na gwĩka marĩa magĩrĩire. Kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie Mwathani. Ithe witũ warĩ na ithuĩ Januari. Ona tũtekuona Mwathani. Ona tũtekũhota gwĩtwara. Ona tũtekũhota kuona irio cia gũtũigana. No ratũhĩtũkia Januari. Ona Februari ũrarĩ o kuo Mwathani. No ratũnyita guoko. Ona Machi Mwathani. Ona April ĩthirĩte kurabashandara mayanda. Thank you Ngai. Ũyũ nĩ mweri wa ĩtano. Nĩwe wambanĩrĩirie na ithuĩ Ngai. Nĩ tũragũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Ũgĩtuonagia njĩra Ngai. Nakuo kũrĩa tũrahĩngĩcwo. Ithe wa kĩrĩkanĩro tũnyite guoko. Nĩgetha twĩke ta ũrĩa wendete. Nawe wakena mũno nĩ ithuĩ. Ũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Ũthiĩ na mbere na gũtuongerera hinya. Na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũgũtĩithia. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ tũgũgũtĩĩra guo. No kwĩrĩrwo twerĩirwo. Ithe wa kĩrĩkanĩro atĩ nĩ tũkareherwo. Hamwe aitũ arĩa matahotaga gwĩka maũndũ mothe. Nĩ twagũtĩĩa. Thank you nĩ kũmakinyia gũkũ. Twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ. Kuona nĩ abatairie gũtuonia maũndũ maya physically. Twaya gũkorwo tũcemanagia na andũ magĩtindĩkwo na wheelchair tũkona tarĩ ũndũ mũgeni. Kana angĩ manyitĩtwo moko Mwathani. No rĩu marĩ haha ũmũthĩ Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩaku. Makiuga we Ngai. Makiuga we nĩwe hinya witũ. Makiuga we nĩwe ũmakinyĩtie haha. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wa ũrĩa manyitĩrĩire. Arĩa matarĩ magũrũ ũkoretwo arĩ magũrũ mao. Arĩa matarĩ maitho ũkoretwo ũkĩmonera. Arĩa matarĩ na moko no ũmanyitagĩra.
na no manyitagira kiria magereire amukira ngumo na ugoci pigieni Bwana makofi nitwagutia Ngai nitwagutia Baba ukoretwo ri hinya wa andu aya Mwathani rucini ruru twi hamwe nao tugigutia tugikwiraga ona ithuĩ turona na turetwara ti wega twĩkĩte ona ti kwĩmenyerera ona ti atĩ aciari aitũ nĩ mbegũ njega mahandire magĩtũciara no nĩ tondũ nĩ wendete tũciarwo tũrĩ agima amũkĩra ngumo na ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo ona aya Mwathani nĩ aku rĩtwa rĩaku rĩroneneha tuoka gũgũtĩa nĩ ũndũ wa ũmamenyereire tuoka gũgũtĩa nĩ ũndũ wa ũmahumbĩte riri tuoka gũgũtĩa makĩria nĩ ũndũ wa gũtũma makũmenye atĩ we nĩ we Ngai we nĩ wotũragia andũ aku rĩtwa rĩaku rĩroneneha rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũgũgũteana ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũke nyũmba-inĩ yaku twĩ hamwe nao nĩ ũndũ amwe moimĩte kũnene na metĩkĩra gũka nĩgetha tũgũtĩe twĩ hamwe amũkĩra ngumo na ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo tũkwenda kũmaiga moko-inĩ maku Ngai arĩa maremetwo nĩ gũthiĩ na magũrũ tuĩka hinya wao arĩa matarĩ na maitho Mwathani tuĩka maitho mao metana magagwĩtĩkwo kametĩka moiga manyitĩrĩrwo magakũnyitĩrĩrwo kamanyitĩrĩra tondũ we nĩwe hinya wao na wĩna gĩtũmi kĩao mahana ũguo Mwathani nĩ twamatĩithia mbere yaku kĩmarathime Mwathani ũmwe na ũrĩa ũngĩ o itũũra rĩrĩa oimĩte twamũhoera favor yaku Mwathani twamwĩtĩria hinya mwerũ twamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku ona mbere ya arĩa maikaranagia nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa service ya ũmũthĩ ĩno ya mwanya Mwathani ikarania na ithuĩ Ngai witũ twarana na ithuĩ Ngai witũ no tũheage mahinda maingĩ ta maya nĩgetha tũgũtĩage na tũgũkenagĩre nĩ tondũ nĩ wotũmĩte tũcemanie rĩtwa rĩaku rĩroneneha tũkwenda kwambararia service ĩno na kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ Mwathani ũtũrathime na twarĩrio mũndũ na language ĩrĩa kũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya gũkorwo gwaku ho kũihũrĩrĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na nĩgetha wĩgocithie na service ĩno ya mwanya twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtũiguĩra tha thank you nĩ ũndũ wa bũrũri witũ despite ya marĩa merĩtwo na makoigwo ũndũ ũmwe twagũtĩĩra twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ atĩ Ngai no ũtũigĩte muoyo no ũtũmenyereire Mwathani no ũtũhotanĩire ona no ũrathiĩ na mbere na gũtũrathima amũkĩra ngumo na ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũyũ ũtongoria wa bũrũri ũyũ Mwathani tũrenda gũgũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo warie na ngoro ya ndungata yaku ũrĩa ũtuĩte mũthamaki witũ nĩ tondũ we waria ndangĩhota gũgũkirĩra ndangĩhota kwaga kwaria nĩgetha ithe wa kĩrĩkanĩro mwarĩria arĩwe na rĩu maũndũ mothe magĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no tũriuga nĩ wotwĩkĩte o Mwathani kĩrathime thirikari ĩyo Ngai witũ na warie nayo nĩ tondũ no ũhote gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ciana citũ iria iracokire macukuru Mwathani makinyĩrie tha ciaku mahithe kũrĩa ngoma atangĩmakinyĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa dormitories Mwathani twaitĩrĩria dormitories ciothe cia Kenya thakame ya gatũrũme twaiga gũtikagĩa na mwaki ona gũtikagĩa na ũndũ wa gũtũma ciana igome nĩ tondũ wĩkuo Mwathani arĩa mathiaga na magũrũ magĩcokaga magitĩre mĩkĩra-inĩ ya bara na makĩringa rũĩ matwarage no kamacokia na waciaria ciana ici Mwathani maheage kĩrĩa gĩothe kĩbatarainie nĩgetha ithe wa kĩrĩkanĩro ciana ici ithome ta ũrĩa wendete thank you nĩ ũndũ wa kanitha waku Mwathani nĩ tũkwenda kũrathimithia kanitha waku rũcinĩ rũrũ Ngai tũkĩambararia kanitha witũ wa Presbyterian na kũrĩ we tũkwenda kũririkana moderator wa General Assembly ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ twagũtĩĩa wa ũheaga mũndũ matukũ make ma gũikara thĩ niwe wĩkĩte ũguo Mwathani twambararia ngoro ya ndungata yaku moderator wa General Assembly twamũthaithanĩrĩra mbere yaku Mwathani twamũhoera hinya mwerũ hamwe na ciana ciake hamwe na andũ ao Mwathani woi Ngai maririkane
uga ũndũ igũrũ rĩa ũhoro ũcio tumũra kanua gaku wĩre Ngai ũndũ nĩ ũndũ wa ndungata ĩno ya Ngai. Nĩguo tũroiga Ngai ũtarĩ ho tũtingĩhota, ũguo nĩ twambararia ndungata yaku moderator witũ na kũrĩ we, twamũthaithanĩrĩra kũrĩ we Ngai ũmũhe hinya mwerũ, na nĩgetha ndakae gũtiganĩria wĩra ũrĩa ũmũhete, ũmũteithie Mwathani hamwe na ciana ciake na andũ ao. Twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twagũthaitha Ngai, twagũthaitha twĩ mbere yaku, ũmũnyitĩrĩre na guoko gwaku kwa ũrĩo. Tuona mũhotanĩire na agĩthiĩ na mbere na ũtungata waku, ithuĩ no tũrĩgũcokagĩria ngatho tũkiugaga nĩwe wĩkĩte ũguo Mwathani. Twamũririkana hamwe na wapendwa arĩa angĩ twĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ĩno maoreirwo nĩ andũ ao Mwathani, onao mambararie Mwathani, mahe kĩrĩgĩrĩro Ngai witũ, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gũgũtungata ona gweterera ihinda rĩu ũratwĩrĩra rĩa kerĩ, nĩgetha tũgacemania na wapendwa aitũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Arĩa arwaru mahonie Mwathani, kũrĩa wathiaga ũgĩkaga wega. Cera thibitarĩ citũ ciothe Mwathani, kũrĩa kũrerĩkana gũtirĩ ndawa, ũtuĩke ndawa cia arĩa magĩte ndawa Ngai witũ, no mahe discharge moime wodi. Macokerera andũ ao Mwathani, reke makagĩa na ihinda rĩa gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho. Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho. Ririkana matũũra matiganĩte mena hahũ, ona maũndũ maraiguithia andũ guoya Mwathani. Gũkũ guothe tondũ wĩ omnipresent, cera kuo Mwathani wĩke maũndũ mega. Horeria makũmbĩ marĩa mambararĩtio nĩ mũcukani, kũrĩa kwĩna ng'aragu makinyĩrie tha ciaku. Mĩhaka itũ ya Kenya twamĩitĩrĩria thakame ya gatũrũme, tũiga ithuĩ tũrĩ arathime na gũtikũgĩa na mbara, ona shifters matikuona handũ ha gũkĩra gũkũ, tondũ tũrĩ ahithe ithagu-inĩ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩgũtĩaga, tũgĩgũcokagĩria ngatho ona nĩ ũndũ wa services iria irathiĩ na mbere kũrĩ ciana ona kũrĩ youth Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmakinyĩria tha ciaku na ũtũme makũmenye na makũigue. Kahinda gaka tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũgũtũrathima, ona nĩ ũkũhonokania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona nĩ ũgwĩka maũndũ merũ, ona nĩ ũgũtwarĩria na ruga njerũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ikarania na ithuĩ na ũtũrathime na ũtũhe gĩkindĩrio, namo marĩa tũtigire na thutha ĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha, na nĩgetha tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ tũriuga nĩwe ũtũhotanĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gĩtũikarie Mwathani, honokania Mwathani, honia arĩa maraturwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nawe wĩgocithie na maũndũ mothe. Tũikarie Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci na hinya wa rĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrahoya tũkĩririkanaga ndungata yaku ĩrĩa kwaria kiugo. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kiugo nĩwe Mwathani. Ũguo nĩ twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũreke kiugo gĩkĩ gĩtũkinyĩrĩre na njĩra njerũ, nĩgetha tũhotage gũgũtĩĩa tũkĩmenyaga nĩ waragia Mwathani, na nĩgetha tũkũmenye na tũgĩe na hinya thĩinĩ waku. Kĩmũrathime na ũmũhũthĩre ta ndungata hamwe nawe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya tũgĩcokagia ngatho Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene ona tene. Amen. Tupigie Bwana makofi.
nĩ tondũ wa kũmũtungatĩra ona mũhoithia witũ sorry praise and worship mũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ hau mwatũkinyia ona hũria inanda ona mũhoithia witũ na mahinda maya tũkũhe Elder Alice ahoere ciana watoto wote mkuje Elder Alice Watoto, hurry up. Hurry up. Today we are not going to present here because of time. We'll go and present at the Sunday school place. So, harakisheni. We'll present next Sunday. Hurry up, children. Niturakena tukiona kinya ciana citũ ingĩ itahotaga gũka na Ngai nĩ atũmire cikinye ũmũthĩ tukera Ngai nĩ wega. Kwoguo ukiona mwana waku aroka atengerete haha ukamenya ukera Ngai ũndũ tondũ he mwana ũngĩ nĩ kũnyitĩrĩrwo aranyitĩrĩrwo na Ngai ithe witũ no mwega no kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga mombirwo nĩguo rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. So kanitha tũrũgame nĩguo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũraka wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyaririo hĩndĩ ya Poncio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai wothe akaima kũu akagũcirĩra mĩmoya marĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgatholika naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũhũka mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo tũgathira. Amen. This minister, please. Today kana umuthi ni muthenya wa andu aria makoragwo mahotithitio na njira ngurani. Kwa hivyo leo watoto naona mkiangalia hapa sana. Haleluya. Si mnaona vile? Hiyo ndio language yao. Hivyo tunaongea, hawa wanaongea hivyo. Unaona? Na leo mtaombewa na mchungaji ambaye hawezi toa sauti because he is deaf. Lakini ni mchungaji kama mchungaji wenu. Karibu Reverend Obonyo uombe na hawa watoto na hiyo njia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto. Good morning. God is good and all the time. So majina yangu ni kama vile mmeambiwa, naitwa Reverend George Obonyo na nimeokoka. Yesu nami tu marafiki. Nimefurahi sana kuwa hapa na tutaomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante siku ya leo. Asante kwa wema na ukuu wako. Tunakushukuru Mfalme, tunakuheshimu kwa zawadi ambayo umetupa ya watoto. Ni asante Mfalme kwa sababu umewaleta kwa nyumba yako ili wakafundishwe kuhusu neno lako na wakaweze kukuelewa zaidi. Naomba Mfalme, wakati wanapohubiriwa na hata kufundishwa kwa madarasa yao, kawasaidie kuelewa chochote watakachofundishwa kiwe na manufaa katika maisha yao. Tunaomba waendelee kuwapenda hata watoto wenzao walio na ulemavu, wanaendelea kuwasaidia, wanakuwa na ushirika pamoja na wanapenda kama marafiki zao. Ni asante Mfalme kwa sababu wataweza kujua jina lako na wataweza kujua kukuhusu wewe. Tunasema ni asante hata kwa wazazi wao
kwamba wataendelea kuwatii, wataendelea kufanya kama walivyoagizwa na wazazi wao, na watakuwa watoto wa baraka kwa wazazi na hata walimu wao, ili wakakufurahishe. Tunasema mfalme hata wanapocheza na marafiki zao, wanapofanya biashara zao na shughuli zao za kila siku, wanapocheza, ni ombi letu mfalme kwamba utawapa furaha iliyo ya ukweli, utakuwa pamoja nao na utawabariki kwa kila njia. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni kwa darasani zenu na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Thank you watoto, mbarikiwe sana. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ otogwe tugire tũratongorio nĩ andũ arĩa makoragwo mena mawathe, na twarĩkanĩra ũmũthĩ ti mũthenya wa gũtũiguĩra tha, nĩ mũthenya wa kwambararia Ngai. Andũ othe a parish ĩno ya Mũkũyũ mena wathe moimire haha mbere, nginya onokorwo nĩ aciari arĩa moima na ciana, mumire haha mbere tugoce Ngai na rwĩmbo tuthie. Hata wale walikuwa bride asubuhi, othe nginya ndutarehwo haha tugoce Ngai. Walifanyika bride asubuhi. By the way, he andũ matu joini na nĩ marĩkĩra mũtungatĩri ũrĩa haroka. Na nĩ tũragoca Ngai, nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũtungatĩri na elders. Assist them to come. O magĩũkaga Mwathani nĩ atwendete na agatukinyĩria wega wake, na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũke tuge Ngai witũ nĩ mwega, nĩ tondũ tũtirĩ twenda kuonerwo kĩndũ tũkaga kuona, ona tũtirĩ twabatara magũrũ ma gũthiĩ tũkaga gũthiĩ. Koguo nĩ tũramwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũrĩa mũtũteithagia members, elders, mchungaji wetu. Ukahinyuothe tugoce Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kũgoca Ngai. Waisiraeli marikairie itune, nimeoneire magegania ma Mwathani, tondũ thũ ciao iria ciamaimĩte thutha, nayonire nĩ wega manine na marĩ. Ke maonia todo de bueno que ku ere moro koina muthenya wa muthe ebere akumo biwa thina wa iguru ne odekete maundu maingi na mega ona manene itakihota gũtarĩria ige marwara hĩndĩ marĩ werũ-inĩ aya maire nyoka ya gĩcago noria wasũthagĩrĩria gĩcago kĩu arĩ mũrwaru no kuona honaga nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mbere yaku mũmbigwa thĩna wa igũrũ nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itakĩhota gũtarĩria Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra naguo mũrango ũrĩa mũingĩ nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga
ici nigetha twitira mutungatiri atwire kaundu turugamite o uguo mutikabe guikara thi. Mwathani agocwo kanitha njikai uguo ni undu wa Mwathani na tuhurire muthenya uyu ruhi ni tondu ni Jesu utuhete. Mwathani akiuga ti nyina kana ithe wehirie no ni getha wira wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe. Kuguo ni tukeneire muthenya uyu wa andu aria abled differently. Ungenda kumenya ni abled differently ta hinga maitho maku. Hinga, close your eyes. Yo hingite. Ndireka atia? Mona mutirajokeria. Hinguriai maitho. Ndireka atia? Good. So they are abled differently. Toni mona maundu maria ithuĩ tutonaga. Kuguo nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna andũ aya gatagatĩ-inĩ gaitũ na maumĩte district citũ. Na nĩ tũkwenda kũmeka introduction na nĩo makwĩgweta mauge marĩtwa mao na mũciari agĩkorwo arĩ ho akorwo nĩ akwenda gũtwĩra thĩna wa mwana kana we mwenyewe atwire na district ĩrĩa umĩte nigetha mumenye they are part of us. Etiguo tiga wacio matuĩkire bride rũcinĩ no maikare thĩ mũndũ acoke harĩa oima nigetha twĩte mũtungatĩri amahoere. After that Nokia the visually impaired koguo tugikorana hau nja ngeithia nduta nigugeithika no ndingĩkuona na nĩngenagira Ngai nĩ wendo wanyu to ndire ndaingĩra na mũrango ũrĩa Ngai wanyu na mĩte ngoro. Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩ wa district ya Zion under Elder Catherine. Mwathani agocwo kwĩ marĩtwa nĩ Gloria Maina kana Mama Girls. For me, I'm here representing my first daughter. She's non-verbal, classified under autistic. I hope you are part of it. Go get it. Yeah, so my first daughter here, she's autistic. Yeah, but she's a very wonderful girl. This is a wonderful day. We are creating awareness for the abled differently. So if you see such a child, yeah, they view the world differently, but they are wonderful kids, and they are going to grow to be wonderful people. Thank you. Oh, now they were Bethlehem district. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ njĩtagwo Geoffrey Ng'ang'a na ndĩ mũciari wa Emiri wa Mbui ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nake nginya hau akinyĩte. Problem yake aciarwo nĩ agĩire na problem ya mũtwe hanini na tũgĩikara nake kĩndũ ta 4 years tũtekũmenya tondũ we o harĩa wa mũiga ndokĩraga. Rĩu nĩguo twaria na nyina tũkĩona haha ti hega. Mĩaka 3.5 nĩ ikinyire irorete mĩaka 4. No he kĩndũ njokagĩria nyina wa Nyakinyi ngatho ndahithire mwana. Ona hihi andũ arĩa twarĩ nao hĩndĩ ĩyo ndarĩ wa district etagwo El Shaddai mena ũira ndahithire mwana na rĩmwe wa moni nĩ okire okĩte mahoya hĩndĩ ĩyo twakoragwo tũrĩ a district ĩmwe na tũkĩhoya na nĩguo twakĩoire ikinya tũkĩamba gũthiĩ therapy. Ndĩraigua ũguo nĩ ũndũ wa ciari nĩ tũthiaga tũkahitha ciana tũgĩgĩthiĩ therapy, but fortunately twĩ therapy-inĩ he ndagĩtarĩ wa muonire na agĩtwĩra arorwo mũtwe. Tũteithĩtio
oguo mutungatĩri atwĩraga ũhoro wa district tũrore mũno ũrĩa mũndũ aikaraga. Nĩtuonire na nafasi kũndũ gwĩtwo Gertrude na tũgĩtwara mwana. Twatwara mwana nĩguo akĩadmitirwo akĩhũrwo mbica, no mũtwe nĩonekire mũkiho ũrĩa ũrutaga maĩ mũtwe ũgatwara mwĩrĩ ndwarutaga wĩra. Nĩ problem actually yetagwo hydrocephalus, na hau agĩtwĩra nĩ akũmũtwara wodi. Amũtwara wodi nĩ amwĩkire operation na akĩmwĩkĩra mũkiha gwĩkĩharũrũka mwĩrĩ. From there tũgĩkĩanjia therapy. But God is good. Nĩ athire ũguo agĩthiĩ ũguo na nĩ arikabĩte na rĩu grade 9 and she is doing well. So aciari tũtikahithe ciana ici tondũ nĩ igatũria kĩũria, na gũtirĩ mwana ũciaragwo na ndagimare, na gũtirĩ mwana wĩ mũhuro wa riũa Ngai atahete ũgĩ wake. Nĩ igatũria kĩũria wandekereirie nĩkĩ. Mwathani agocwo. Mũrega kanitha ndĩtagwo Catherine, niĩ nyina wa mwana wĩtagwo Olivia, akoragwo na cerebral palsy, aciarirwo nayo na kũrĩte nayo, no Ngai nĩatũteithĩtie tondũ mwana ũyũ athiĩte akĩimprovaga. Although nĩ matwĩraga the journey is pole, no tũrona Ngai tondũ onakorwo ndarahota kwaria, she's able to do herself simple things. No ta kwĩra athiĩ kagĩre gĩkombe anyua maĩ tũindo tũingĩ. Koguo tũrauga nĩ wega nĩ Ngai kinya hau atũkinyĩtie, nĩ tondũ tiga nĩwe ona ndiũ tũngĩrauga atĩa. Thukuru no tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kinya hau atũkinyĩtie. Mwamona bara mũkĩona ciana ici cigĩka tũndũ tũtarĩ na mĩtugo mĩega, mũkamuonia wendo. They just need love, only love peke yake. Wamuonia love mũgatwarana wega. Kwanza rĩu ũyũ bata na mũndũ ũrĩa ũrona ũrĩa ahuana akamũkua ũguo, nĩkĩo ũrona rĩmwe agĩtenyerera andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ amũkuire na wendo. Kanitha tũnyitĩre andũ aya, Ngai nĩ agũtuĩka wega. Mwathani agocwo. And this girl is 10 years, so you can imagine walking the journey with a girl 10 years is quite a... Praise God, church. My Kikuyu is not so good, lakini nitaongea Kiswahili ama Kizungu. My name's Catherine Getonga. I'm a mother to this wonderful boy. He's 22 years and he's autistic. Imekuwa jani, lakini so far tunaweza sema tumeona Mungu, kwa sababu sisi ndio tunakaanga pale mwisho, lakini leo sisi ndio tuko hapa mbele. So tunasema to God be the glory. Alafu huyu atajiongelea, the mother is not around. Anaitwa Joe na she has a mild cerebral palsy na bado anaenda therapy na ni success story. Tumeona Mungu through huyu mtoto. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. My name is Joy Warina Nyeke. Thank you. Umetoka district gani? Bazali. Ngoja, umetoka district gani? Bazali. How old are you? 9. She's 9 years. Na mamu wao, Mr. and Mrs. Wanyoike. Maikaraga harĩa nĩ Betheli, no nĩ mathiĩte thabarĩ, nĩkĩo egũkĩte atarĩ na aciari ake. Mathiĩte thabarĩ ya kĩwĩra na they are twins. They are twin sister. What is the name of your twin sister? Grace. Yes.
na maikaraga haria no ona ni aku make presentation ni tugithiaga na mbere. Asanteni. Mwathani agocwo. Hamaretwo nĩ Grace wa Muyo. Na nĩ ngoragwo na mwana ũyũ wĩ haha etagwo Melvin Gitene. Onake nĩ cerebral palsy. Nĩ tũtwaranĩte nake kahinda kanene kuma mĩeri 7 hau nĩho arwarĩire. Na Ngai no athiĩte anyonekanĩire tondũ ndĩmũtwaraga therapy kuma Kenyatta, Kiambu, handũ hothe ndaigua hena therapy ndĩmũtwaraga. No Ngai nĩ wa tha nyingĩ tondũ no ahotithĩtie gũikara nake nyũmba. Niĩ ndithiaga wĩra cugurĩkagĩra mwana ũyũ. Gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka ndathiaga. Irio arĩaga cia kana kanini. Gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka. Koguo niĩ ndithiaga wĩra ndũraga nake nyũmba. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kĩndũ agaga. Gũtirĩ kĩndũ hoyaga Ngai ngaga. Gũtirĩ ũteithio njagaga. Njugaga nĩwe mũraika wakwa wĩ nyũmba. Na niĩ ndirĩ ndamũtenga. Ndĩna ciana igĩrĩ mbere igĩrĩ. No ũyũ nĩwe ngoragwo nyendete makĩria. Njugaga ndingĩkamũthũra tondũ ndiũĩ harĩa Ngai arenda kũmũtwara. Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũtũteithia. Mwathani agocwo kanitha. Hamarĩtwa njĩtagwo Lucy Kariuki. Ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ twataranĩte nake thabarĩ njega na Mama Jerry ni rafiki yangu. Niwe uniarikĩte haha na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ. Na nĩ nyendete kũina mũno no nyine hanini. Andũ arĩa metagĩrĩra Jesũ marĩthiaga na matinoge. Mariũmbũkaga ũita nderi acio metagĩrĩra Mwathani. Ona Shaitani ageria kũmanina Ngai nĩwe arĩ marũagĩrĩra. Rĩthiaga na matinoge acio metagĩrĩra Mwathani. Bwana asifiwe. Nani mwana wakwa nĩo wĩ haha etagwo Francis Buthia. Nĩtũthiaga gatatu thabarĩ tũingĩ na Mama Jerry. Twaigua ũndũ nĩtwĩranagĩra, twaigua handũ marenda gũtwarwo tũkeranĩra. Nake akorwo na cerebral palsy yamũnyitire ena mĩeri 6 na thaa ici ena miaka 9 na mĩeri 3. Eti Ngai, si mmeona tumewaangalia vizuri? Nituhũragĩrai makobi tondũ nĩ kũgeria. Wana wĩna magũrũ ũkera Ngai nĩ wega. Wokĩra rũcinĩ na nĩ ũrahota gwĩka maũndũ maku ũkera Ngai nĩ wega. Bwana asifiwe. Ũgĩthiĩ ũguo ũkera Ngai nĩ wega tondũ disability hakuna mahali huwezi kupata. Bwana asifiwe. No ũkorwo ũgĩthiĩ ũguo ũhengwo no ũkorwo disability. Tũhoyagĩrai na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũrathimwo mũno. Mwathani agocwo kanitha. Harĩtwa njĩtagwo Scholar Nyakĩo. Ndĩ mũciari wa mwana wĩna wathe wa maitho. Wathe ũcio wambirie ena mĩaka 5. No yake ithiĩte karũgendo. Tũgathiĩ thibitarĩ tũkerwo ena short sighted. Tũgathiĩ rĩngĩ tũkerwo atĩ nda developire maitho ũguo. Ihinda rĩa mũico twathire Kenyatta akĩrwo ena condition ĩtagwo staggered ĩthia ndagĩtarĩ iria ciĩ nyũmba kana ũrĩa wĩkĩte biology. It's a condition ĩrehaga maitho kũra kahora. So rĩtho rĩmwe rĩtionaga but mwakoragwo me seasonal nĩ monaga rĩmwe magacoka rĩmwe makaga kuona. Tarĩu agĩcoka thuku. Okay. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ amakire tondũ atwĩrire in his practice na ni senior doctor ndarĩ ona condition ĩyo tondũ etire the whole department moke atwĩkire specimen agĩthomwo nake agĩtũra yuka 1 in 10,000. Koguo nĩtũtwaranĩte nake hĩndĩ ĩrĩa last year nĩguo maregire gũthoma maitho.
tukia kumutwara athome Braille we kuria Thika High School for the Blind. No tare uona ni ngurigagwo ka ni nguka tondu agicoka thukuru he was okay. Araonaga kawaida ona twamutwara clinic ndagitari ucio aratwikirite acoke large print to kainyekite wega ni araresto maitho make ginya cindano ni arekirire mundu taronaga by that time ndathomire yothe hati kindu athomaga aikarire muci no Ngai ni mwihokeku athi ku ni amufavire ni ara discovery ena talents na Braille uri wa waika Braille korogwo editu but athomire 1 month na catch up now arathi competition ya gusora na Braille nationally turagocaga ni undu wohoro ucio na ni turahope maitho make ni meguthi makimprove mwathani agocwo. Pigiwe makofi sana. Praise the Lord. Mukoyo ni haria tugaga everyone is koguo kihunjio giki ni ti kiega. Kihunjio giki ni kiega ona tungiaga kuhunjirio muno muthi. The word is sinking deep in us. Negweta team from Kariobangi to na matwire hau hangi nigetha uthii uguo tondu ni kuri andu matwikire bride rucini tumenye uria meguikara. Ndege mutugatiri mwathani agocwo ringi tagwo Susan Wathuku na ni honokete na gigogo ni nguri andu aria akwaire blindness umuthi matwikia kureho hana ihenya na makirehagwo Joyce Mbao. Ndiye kani urajigwa Joyce Mbao, are you in the house? Joyce Mbao mwejeteria kwa ni uramwona hau Mary. Okay, Joyce Mbao. Joyce Mbao ararusile kwaga kuigua the other day reke utuhe testimony kuria matu atwarire twire kuria matu maku atwarire twire niki utaigua utarai tuhe testimony twarire. Bwana asifiwe. My name is Joyce Mbao. Nimeokoka. Nimetoka Kariobangi South. Na mimi pamoja na wale tumekuja nao, mimi ni mzee. Na mimi nimekuwa deaf. Hii deafness yangu imekuja kidogo mpaka sasa nasikia kidogo sana na sikio hili. Sasa mpaka sasa siwezi hata kusikia mahubiri. Nikaonelea ya kuwa vile tumekuwa na kikundi cha deaf ministry in our church, that is where I belong now. And now I am in the deaf ministry. It's not by choice, si kuchagua kwangu. Ni Mungu mwenyewe ameona mimi huko ndio nitakuwa nikimtumikia. Na mimi nashukuru Mungu sana kuwa pamoja na hawa watoto hawa wote ni watoto wangu. Nafurahia Mungu sana kuniweka huko. Mimi sijui ilikujaje, lakini vile technology iko, you can be anywhere and God can call you to serve anywhere. So when he calls you, you just go, you obey. Okay, I'm very happy to be in this church for the first time. Nasema Mungu ambariki sana, tuko pamoja na wale tumokuja na. So asante mama, unapoenda kukaa, Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi. Tukwendaga kumwira mama akoretwo akigua, akoretwo akiaria wega na riu thaa ici ndaiguaga wega. Ndipo turona ni arahota kwaria wega. Ko ni kuri andu mahotaga kwaria wega no
kuwathe ni wa mithemba miingi na ni kuri andu angi no ni akurorete weciria ni arakuona no ndonaga twi hamwe kuthia andu othe makoo mahinguritie maitho makoragwo makiona angi makoo mahinguritie maitho na matirona ringi ni ahetete hinya ucio wa kuona riu hena andu matwikire blind umuthi no twende matuhe testimony matwire maraigua atia no ndama compare na first service ona tugioka ni makuremagwo ni gukinyukia no aya nginya rwimbo ndirona makiringithia reke tuigua ria experience yao tutaririo ria uraigua no ria ukoretwo ukiigua andu makiaria kana makiintroduce ukuiguaga atia na undu ucio wa gutigaha. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kellen Wanja, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kukua blind ni stress na ni just for hours, lakini hata sijui niambie Mungu aje. Kama unaona, tell God asante. Bwana asifiwe. Imekuwa stress juu unataka kuona ni nani anaongea, unataka kuangalia vizuri uone, lakini hauwezi. Take it is you who is forever blind. What can you tell your God? Say thank you to every part of your body which God has given you. Na uko sawa, uko normal, but shukuru Mungu na tuwe tunaombea wenzetu. Bwana asifiwe. Tumpigie makofi. Umesikia amesema ni stress. Kwa hivyo sisi watu wenye tunaona, tafadhali tusikue tunapatia watu wenye wako na ulemavu ma stress. Tayari wako na stress ya kuto. Unaona huyu amefungwa tu dakika kidogo tu stress imemshika. Sasa imagine yule anajua ataamka, ajitayarishe aende kazini na bado unangangana naye kwa matatu, utaki hata ingie. Hata ukijua utamsalimia ajue ni wewe, hata utaki ujue unapitia hapo. Unamhepa, labda unafikiria anataka kukuomba kitu, unamhepa. Tafadhali tusiongezee nini? Stress. Haya, tupatie experience yako. Mwathani yagocwo. Praise Jesus. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Stephen Mahenyo wa Mwaniki, ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia andũ a district ya Kanani, na no mũrakĩona ũrĩa gwĩthire kĩroko nĩ gũcenjirie, no nĩ atĩrĩrĩ, this is another world. Ĩno nĩ thĩ ĩngĩ atĩ kuma rĩa hingirwo maitho ndiĩ ndĩrona mũndũ. Mwathani ũririkane andũ aya, na ndakire ndaigua ndanyitwo nĩ kĩeha. Ndarikana ndio ndingĩtigwo haha ndingĩinũkia, no nĩ kũrĩ andũ marĩ gũkũ tũmaroraga ona nĩ ũkũmũtindĩka. Ndagũthaitha mwendwa wakwa ndũkaneke ũguo, ringwo nĩ tha. Ngai akĩririkanaga andũ aya ona mabataro mao, Jehova rotuĩka wa kũmona, nĩ tondũ nĩ njĩra nditũ. Na nĩuga nginya nĩ amahoera tũngĩbatara kuongerera ũndũ ũngĩ, kei tũmũhũrĩre rũhĩ. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Lucy Waithera Jeremia. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Dewa district ya Shalom. Niko nyito danyito nikieha, niko menya tithero andu aya nimageragera maundu-ini maritu. Ati mahinda maria nie ndohwo kiria giki ndohwo kinyagia ona ni ndoro ni hinya ndaiga Mwathani angikorwo ingituraga uguo ri Mwathani ingituraga njethaga mundu wa kunyita guoko. Ngai wa moyo arotuika wa kuririkana andu aya othe makoragwo me disabled, ni kumenya tithero ona ni ndi candidate no nduike candidate wao. Mwathani atuike wa guturirikana ona ithu twina maitho na ithu twina ciiga ciothe citu Mwathani iria ciothe twina cio tuhota gukira tukehariria tukathie riko tukaruga tukathie bafu tukeikira nguo tugeka maundu maria mangi. Mwathani aririkanage andu tayo uguo. Mwathani nie ni ndaigua ndanyitwo na nie ni stress ni kumenya tithero handu hau ti hahuthu. Ngai wa moyo arotuika wa kumwika wega na kumuheage hinya. Amen. Auga ena stress ashokongera iga we are all candidates of mundu wothe ni agia ndiko muri ikaruhikega geri ogwo Monica Makomi tafadhali kuhereria haha. Mwathani agocwo. Ngeithie yugo kanitha hamari twajitagwo Margaret Mushiri na ndi muhonoku nyumite district ya Betheri. Nie undu umwe ndaran na gukorwo ndi bride hinda riu ndakorwo ndi bride
nĩ ũhoro wa gũcokageria Ngai ngatho. Rĩmwe nĩ tũroramikaga rĩngĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩa mũndũ arathiĩ through mũtũrĩre-inĩ, no ũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩ akũrathimĩte, agakũhe moko, agakũhe maitho, atĩ no ũhote kuona. Ũhoro wa gũcokageria Ngai ngatho wĩna bata mũno mahinda mothe. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Kei tũmũhũrĩre karũhĩ, cokageria Ngai ngatho mahinda mothe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wanjirũ wa Ndung'u, ndĩ mwĩra wa Kristo nĩ ahonokanagia. Nĩ ahonokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, ngamũgoca na ngamwambararia. Nĩ kũmaka ndamaka mũno, ndikũĩ nĩ ngũkorwo gĩtumumu kwa mahinda maya, no nĩ ndona maũndũ mothe njokageria Ngai ngatho. Nĩ tondũ ona arĩa manakorwo na wathĩ nĩ gwĩkora mekorire na matieharĩirie. Koguo ndacokeria Ngai ngatho mũno na ndauga kuma ũmũthĩ mũndũ wothe wĩna wathĩ. Nĩ nyendete Jemima mũno, no ndaimagine ũrĩa situation yake mũthenya wa ũmũthĩ, na ndona nĩ wega atĩ ithuĩ tũrona tũgĩe na ihinda rĩa gwĩcokera na tũteithagĩrĩria andũ acio. Ona rĩrĩa ũrona atigĩtwo stranded, ũkahiũka no tondũ nĩwe Ngai athurĩte, ũkamũteithia tondũ Ngai nĩ akũhete maitho na ndũĩ kĩndũ ũmũhete. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno, ona ndamenya atĩ nĩ kũrĩ nduma ndumanu andũ makoragwo nayo ona rĩrĩa kwĩna ũtheri. Ngai wa mũrathime. Kei tũmũhũrĩre karũhĩ, tũtuĩka tuona Jemima tũgeka atĩa? Kũhiũka. Tũmũhũrĩre ikarũhĩ kega. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Kĩarie. Andũ haha ti hahũthũ na ndĩroria ndĩ ũhoro ũrĩa, okorwo nĩ nguohorwo nyone. Na tondũ Jemima na Monica nĩ arata akwa, tũkĩaragia nĩ ndĩmoragia. Monica kanjĩra arĩ mũnene ũguo akĩũra maitho, na Jemima the same. Na ndakĩmenya atĩ agĩkorwo kũgĩũkĩte ngĩkĩonaga rũcinĩ, ningĩ mathaa mangĩ ndirona thaa ici, ndakĩmenya nĩ ũndũ ũngĩkĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ. Wega no gũikara tũkĩharĩirie na arĩa makĩrĩ na mahotithĩtio differently tũkamenda na tũkamatungata. Ngai amũrathime. Hau ha wendo mũno, tũmũhũrĩre irohe. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Esther Kamande, na rekei ndĩmwĩre nduma nĩ ĩtumanirie gũthũkire o rĩmwe. Na one thing I have realized nĩ atĩ maitho nĩ kĩndũ very important. Nona nginya nĩ kũgarũrwo ndĩragarũrwo. Ndamba ndarealize atĩ mũndũ nĩ aiguaga hena distance nene. Tau niĩ nĩ ndaigua gũkirĩte kita gũtarĩ andũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa to nĩ ngĩrirwo nĩ andũ harĩa nyuma na ndiramenya nĩ ha, nĩgetha tũthiĩ harĩa Ngai hĩndĩ ya praise team. Ngũgeragia gũthikĩrĩria no tũriganĩtie mwena ũyũ, ngaigua ndiramũmenya. Ndathikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ, ngaigua ndiramũmenya. Ndaigua ndanyiha mũno mbere ya Ngai, na ndathaitha Ngai, ndera Ngai ũndeithie kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ o ũguo kũrerwo andũ ta Jemima, they are our friends, no tũtiũĩ ihinda rĩritũ mũno mageragĩra. Ndacoka rĩu nao andũ arĩa angĩ mekũnjoyaga, ona ndiramenya nĩ makĩndwara harĩa makanjokia, ona ũrĩngĩ nĩ maraga ku understand, tondũ nĩ moĩ ũyũ Esther rĩ ndĩndonaga, no thaa ici matiramenya niĩ ndiĩ kĩndũ ndĩrona. Koguo nĩ twagaga kuelewa andũ aya. Let us humble na tũgĩe na wendo. Let us have love towards all these people who are abled differently, na especially mũndũ atekuona. Rekei ndĩmwĩre nĩ ũtukũ ũraihaga mũno makĩria. Ndaigua tarĩ mĩeri ĩrĩ, no Ngai nĩ egũgĩtwĩka wega, nĩ njũĩ nĩ egũtũcokeria site. God bless you. Mĩeri ĩrĩ nĩ mĩthiru, tũmũhũrĩre karũhĩ. Nĩ akĩonio ha gũikara thĩ, nginya gũikara ndarahota. Gũikaragia thĩ nĩ andũ aigana? Njĩkĩre twatũ gũikaragia thĩ nĩ andũ aigana? Atatũ. Aya, mũrona tũmũrute itambaya icio kana mũthiĩ na mbere na gũikara nacio nĩgetha mũke mũtũhe testimony phase 2. Inyuĩ mũrona atĩa? Kuna mwingine? Enda angĩ mariganĩire. Ona microphone ndarona, ona ndarahota kũhutia. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Mwangi wa Ndegwa, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Niĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa
ndiũ kana nĩ mathaa kana nĩ ndagĩka tũninĩte, nĩ ndĩraigua ũhoro wa kĩeha mũno na ngaigua gũcaya kwa ngoro. Ngĩ-imagine andũ arĩa matũũraga ũguo ndĩraigua hana, ngaigua kwĩra Ngai aromaririkana, na mwĩto ũrĩa Ngai arekĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kũhoyagĩra andũ arĩa disabled na njĩra o yothe. Kũgĩkorwo njũkaga gũkũ kanitha ngetwara, na ũmũthĩ ndĩrathiĩ ngĩmaindaga where I step, ngaigua ndahutio nĩ ũyũ, no ndĩramamenya ona moko, ngaigua guoko kũu nĩ gwa kanyua, ngaigua guoko kũu nĩ kwa Njũgũna, no na ndiramenya kana arĩ mwena ũyũ kana arĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ona rĩu ndiũĩ nũ ũrĩ haha mwena ũyũ ũngĩ, whether he is a man or she is a lady, ndiũĩ. Koguo ngaigua kwĩhamba mũno na kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ hotaga kuona. Koguo na ngaigua atĩ nĩ ngwenda kũhoyagĩra acio matonaga, ona nĩ ngwenda kũhoera acio matathiaga, acio disabled in all the ways. Nĩ ngũigua Ngai agĩkĩra mwĩto wakwa kũmahoyagĩra, na Mwathani arogocwo. Amen. Mũno nĩ atũrekereria wega, tũmũrĩre iruhi. Tũrenda kuga atĩ ithuothe nĩ tũrĩ na jukumu thĩinĩ wa ũhoro wa andũ arĩa marĩ na wathe. Hihi no twage maũndũ manene, no ũkorwo ndũrĩ na skills iria ibataranagia, no wĩheane we mwenye, na hihi nginya ũrute indo iria Ngai akũhete. Na nĩ tũrĩ rathimagwo kĩ? Tũrĩ rathi tondũ Ngai nĩ akwĩhokeirie maũndũ manene, na ũguo akwĩhokeirie maũndũ manene, na ũguo nake Ngai arakwĩhokeria andũ arĩa marĩ na mawathe. Koguo nĩ ithuĩ tũmuohire, no rita rĩrĩ nĩ inyuĩ mũkwĩohora, na mũkĩohoraga nĩ tũkwenda tũmenya kana nĩ mũkũmenya gũcoka harĩa mumire, kana nĩ kiuma kĩiye, kana gĩtinaiywo kĩgerio. Na Winnie aciarirwo akĩonaga nĩ egũtwĩra what happened hamwe na Monica very very briefly, because madam acio hatirĩ. Nĩ mũrona wega hihi? Kana mũrona marundurundu? Aya tũmahũrĩre iĩ magĩcoka gũikara harĩa mekumĩte. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Monica Makumi, na nĩ ngeneire Ngai mũno nĩ kũnginyia gũkũ. Gwitũ nĩ Mũgũga, ngoragwo kanitha wa PCA Kiambaa, na nĩ ngeneire tu Ngai nĩ kũhe kanya gaka na ngamũtĩĩa mũno. Nĩ ngatho mũno ona nĩ kũmenya Madam Susan, tondũ njũkĩte gũkũ through her, na ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ tondũ twĩragwo atũmbire na njĩra ya magegania. Ngwĩciria rĩngĩ ona ndĩna kamweke ta gaka, no ngarigwo hihi nĩ atĩa nguga, no ngauga atĩ Ngai nĩ mwega. Na andũ acio mekwaragia mekũheanaga experiences ciao nĩ maigua ũndũ like that kind of ũndũ. But I want to just encourage you atĩ tuhana ũrĩa tuhana, with a differently abled, tũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Rĩngĩ no tũremwo, but nĩ tũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ena bata kana ena gĩtũmi gĩa gũtũmba ũguo atũmbire. Moses rĩrĩa augire erirwo atũmwo nĩ Ngai, nĩ augire nĩ stammerer, no tũtwĩragwo atĩ Ngai nĩ amũhutirie kanua kana akĩmũcenjia. Twĩragwo Ngai nĩ amũtũmire ahana ũguo na akĩmũhe mũteithia. Rĩu koguo harĩa ũrĩ with the disability ũrĩ kana we differently abled, cokagĩria Ngai ngatho na nĩ arĩtuĩkaga wa kũgocwo mahinda-inĩ marĩ mothe. Mwathani agocwo, Ngai mũrathime. Amen. Tũmũhũrĩre karũhĩ. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Winnie Wanjogu, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nina furaha siku ya leo kwa kufika hapa.
Ni kweli mpango ya Mungu. Mimi sikuzaliwa hivi nilivyo. Mimi ni visually impaired, but not since birth. But hii condition nilipata nikiwa mdogo, na nikiwa hali ya matibabu nikawa sasa niko visually impaired na nimegrow hivyo. But nashukuru Mungu kwa sababu maisha yangu imesonga mbele. Hakuna mahali nimekwama. So ni himizo langu kwenyu ni kuwa mtupende tulivyo, mtukubali vile tulivyo, na juu ya yote Mungu atawabariki na atawatimizia maono yenu mnaposhikana na watu kama sisi. Bwana asifiwe. Kile nashukuru Mungu ni kuwa I am fearfully and wonderfully made. That is to tell you that I am created in his own image. Despite I'm visually impaired, bado niko kwa image ya Mungu. Amen. Mungu awabariki. Tuwapigie makofi wote wanapoenda. Kwa hivyo tukitaka kuonesha mtu mwenye haoni njia, we don't drag like this. Kwa naona mwingine anavurutwa hivi, we don't drag. Kitu ya kwanza unamuuliza, unajitambulisha jina yako kwa sababu yeye hakuoni. Unajitambulisha kwanza, unasema naitwa fulani, alafu unamuuliza how may I help you. Wakati mwingine tunapataga watu wakiwa kwa roundabout. Unamchukua labda hata anangojea gari yake mwenyewe. Unajua siku hizi kuna KRA hatulipi tax. Sasa labda hata akona gari yake. Sasa anaingojea hapo. Lakini wewe ukikuja unaona labda utafikiria naenda kuomba pesa. Sasa utamvuruta hivi, utampeleka ile direction naendi. Mwingine naye anakuja na haraka yake anamvuruta hivi. Mwingine naye anakuja na haraka yake anamvuruta hivi. Mtamzungusha hiyo roundabout the whole day. Mali alikuwa naenda hataenda. Alafu ukimpeleka the wrong direction, yeye haoni na hana namna ya hata huna saa ya kusikiliza. Uko na haraka na unataka kusaidia. Kwa hivyo tunafurahia msaada wenu, lakini tutafurahia zaidi mkituuliza unaenda wapi. Ninakuambia hata siendi, niko hapa na ngoja gari yangu ikuje inichukue ndio tusiwacheleweshe hapo. Tunaelewana? Si Mungu awabariki. Sasa PCA Kariobangi Deaf Ministry is going to present a song to you, and God will bless you. I can hear my Savior calling. I can hear my Savior calling. I can hear my Savior calling. Take your cross and follow me. Where he leads me, I will follow. Where he leads me, I will follow. Where he leads me, I will follow. I'll go with him all the way. I'll go with him through the garden. I'll go with him through the garden. I'll go with him through the garden and go with him all the way. Where he leads me, I will follow.
with him all the way. I'll go with him through the judgment. I'll go with him through the judgment. I'll go with him through the judgment and go with him all the way. For where he leads me, I will follow. Where he leads me, I will follow. And where he leads me, I will follow. And go with him all the way. He'll give me grace and glory. He will give me grace and glory. He will give me grace and glory. I'll go with him all the way. Where he leads me, I will follow. Where he leads me, I will follow. Where he leads me, I will follow. And go with him all the way. I'll go with him all the way. For where he leads me, I will follow. Where he leads me, I will follow. Where he leads me, I will follow. I'll go with him all the way. Hallelujah, hallelujah, amen. Amen. Andũ acio tũmetaga irimũ. Mwamarora ũguo nĩ ũrona ta marĩ akĩgu. Ha nĩ ũrona kĩrimũ. Koguo marĩtwa marĩa twĩtaga andũ arĩa marĩ na wathe. Katiba itũ ĩraugire tafadhali. Tũkametaga marĩtwa mena gĩtĩo. Okorwo nĩ ta gĩtĩ ta gĩkĩ twakĩona tũgĩtaga atĩa? Gĩtĩ. Icio nyingĩ tũciĩtaga atĩa? Inakĩo gĩtarũrũ. Icio ingĩha. Ĩna ni mwanyona. Niĩ mũkanjĩkĩra ngeri ya okorwo ndĩ mũndũ twaingĩha tũgetwo andũ. Nĩguo. Okorwo ndĩ mũtumia twaingĩha tũgetwo atumi. Oguo inake mũndũ wĩna wathe. Kĩrimũ, irimũ. Irimũ icio. Gĩtaigua, gĩtũ tafadhali. Marĩtwa macio tũtigane na tuhere nĩ marĩtwa macio tũmaheaga marĩtwa macio matarĩ mega. Alafu tũgĩtwa ku describe kwa andũ. Ndũkeragia andũ wahũra kakona kĩrimũ kĩrĩa gĩkoragwo na hau anga nĩ kĩraita marĩtwa moru mahaifu tugaga atĩrĩrĩ twĩna marĩtwa twĩtei na marĩtwa mai. Angĩkorwo mũndũ ũcio ena wathe na nĩ mabiũ ndũmũĩ na rĩtwa tiga kũmwĩtania na wathe wake. Mwĩte na rĩtwa o mũndũ nĩ aheirwo rĩtwa nĩ Ngai na nĩ arĩ rĩtwa rĩake. Mwĩte na rĩtwa rĩa ndũkamwĩtania na wathe wake. Ngai amũrathime na ũmũike wega na nĩ tũmwendete.
Thank you. Thank you very much. Andũ aya nĩ tũkugĩte nĩ tũkũhoya nao. Lakini kabla tuombe mambo matatu, jambo la kwanza. Ithuĩ mũtiona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria andũ matungatĩre Ngai. Si mmeona hivyo? So even in our district, wakati tuko na hao watu, let us involve them. Kato matue part of us, na njĩra ĩmwe ya kuma-involve, nĩ njĩra ya atĩ andũ acio, you can imagine Grace na mwana ũyũ, you can imagine how she lives mũciĩ gwake. So ona rĩrĩa mũrakomiti gũthiĩ gwake district, you know, care, you know, give care, you know, mũgathiĩ mũkamenya atĩ mũndũ ũcio ũrĩa we ũkĩrire ihenya ena mwana, you know, go involve her, let them feel part and parcel of our journey. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, no gũkorwo kwĩna andũ angĩ mena shirika ciana ta icio, kaindĩrĩ tũtikahithe ciana ciitũ. Praise the name of the Lord. Nĩ mathiĩ makinyĩrwo ndũmĩrĩri ĩno kuma kanitha-inĩ, that we care about them and they have their space in Mukoyo. They have their space where? Here in Mukoyo. Nĩguo ĩraga tagwatea mama nĩ Olivia Mama Aran, that atige gũtinda agĩthĩna kũhura mwana ũcio ũguo araitarũta. We want to see it. No aigue thoni ndekwenda mwana ũcio oneke ũguo, no mũririkane atindaga na ũhoro ũrĩkũ ũcio gwake nyũmba. Na kwa hivyo kindly angĩkorwo kwĩna ciana ta icio, excite them in the district, let them feel they are accepted in our fellowships. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Thirdly, you know, after this, God willing, nĩ tũkũrora tuonekana nĩ tũkũgĩa na the deaf ministry as Kariobangi South has, na kwendekanaga o mũndũ ũmwe. Koguo angĩkorwo kwĩna mũndũ ũĩ ũthiaga rĩngĩ kanitha kũraihu mũno na nĩ deaf, we may wish to start that ministry here. Koguo mũngĩona mũndũ ta ũcio, if we get one, mwĩre we are very set and prepared to do that. Lastly but not the least, nĩ muona twana tũtũ, nĩ muona twana ithe mũtiatuona. If you wish to assist in any way, ndũrĩ mũhingĩrĩrie, come and see us in the vestry. We are going to excite you on what you need to do. I'm happy ena mũndũ onekenire haha mũhonoku, na somebody came behind the scene agĩtwĩra nĩ ngwenda kũgũrĩra mwanake ũcio arũgamire handũ, na akiuga nĩ etĩkĩra Mwathani through the convention, na nĩ ekwenda kũmũ gift na maũndũ matiganĩte. So come over, ndũrĩ mũgirie gwĩka ministry ĩyo, but we want to be organized. Andũ ta aya manatakĩrwo advantage, that's why we want also to be well structured, nigetha tũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Jina la Bwana litukuzwe. Rũgamani na igĩrwo tũhoere andũ acio hau marĩ, tũtigũtinda tũkĩmeta haha mbere. Mwathani nĩ aramona. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũkwenda kũnengerana andũ aya othe abled differently, either nĩ condition, nĩ tondũ nĩ condition itiganĩte ingĩtaũrwo na njĩra ĩno kana itaũrwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩ, but in unison, combined, aya nĩ aku ũmombĩte na mũhiano waku. Kana mũndũ ndarona, kana mũndũ ndarahota gwĩtwara, kana mũndũ ndaraigua, kana mũndũ ndarekĩra ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ,
kana nĩ condition ya nerve system, kana nĩ ya mental issue, maũndũ mau mothe ti atĩ mena upungufu wa image yaku. Image yaku nĩ complete thĩinĩ wao, na nĩkĩo tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku nĩgetha kwenda gwaku kũrĩa gwatũmire ũmaheane mũhuro wa riũa through their families. Mwathani we ũhoti-inĩ waku na wendo-inĩ waku ũhotithagie purpose ĩyo gũkinyanĩra, na ithuĩ ũtũteithie ta kanitha na community kũmetĩkĩra na kũmenda na gũtuĩka a good pillar to them. Ĩtĩkĩra kũmarathima, kũma-encourage, kũmahe thayũ wa meciria, onao nĩ tondũ hihi no makorwo makĩgerera ũru-inĩ na thĩna-inĩ hihi wa gũtuĩka stigmatized. Nĩ twamahoera onao ũmahe ngoro ya kũrekagĩra acio matoĩ, kũrekagĩra acio hihi mistreat, nĩgetha o magaikaraga mena thayũ ngoro-inĩ ciao. Ithuothe hamwe nao ĩtĩkĩra gũtũrathima na makĩria kũmaheaga ũteithio o wothe mangĩbatario nĩguo. Thengio nĩ gũtũhe meciria ta maya ma kũgĩa na mũthenya ta ũyũ wa kũmaririkana na kũmarehe in front nĩgetha magũtungatĩre kũringana na ũrĩa we ũngĩmahotithia. Twamarathimithia kũrĩ we na twahoya ũmaikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku na wega waku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuketi. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega rĩu twathiĩ na nĩ tuma na kairĩtu gekũhinga kĩbindi kĩu getagwo Joy, ni wakati wako. Mwadhani agosho yeye ndetagwo Joy Walimo when a presentation. Tigero twena murata totahana tayake Jesu newe nitrayake ojo modo gohe kaya modo omwana mwete newe kana igoro bonega. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩ mwakena. Kera ni maikwendaga kurĩra. Kaũndũ kau gakuohwo rĩ, Beni waiguaga gũtwara atĩa? Ũguo nĩguo tũkoragwo. Niĩ nĩ njikarĩte ũguo mĩaka 20 na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kwĩna birthday ya mũirĩtu wakwa first born, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai wa gũtũkinyia haha. Koguo mũtũrĩre ũyũ rĩ, bata no gũkorwo wĩna Ngai thĩinĩ waku. Maya mangĩ nĩ merehaga. Kwaya nĩ ihinda rĩanyu. Modo
Mwathani agocwo murathimwo muno kwaya ni mwaina wega. Mahinda maya ni ma our elder, our registrar Samuel Mugambi. Karibu. Thank you Jemima. Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Good afternoon. Neguya kamweke gaka handu-ini ha mutungatiri uria twi nake na handu-ini ha session ndimukaribishe inyuothe na muigue mwe haria hagiriire tugithi na mbere kugoca Mwathani. Ndigwenda ugeithiria your neighbor on your left and on your right umukaribishe thiini wa this service. Karibu karibu. Asanti. Rugwiciria na no mumenya ucio wi hau next. Umuthi ni muthenya special. Turatongorio ni people who are able differently, and I think ni to appreciate, isn't it?
Let's appreciate them. Rau hau nĩ mwago wa kĩgeranio kũrĩa andũ mataraigua icio mũragambio this way. Thank you. Ngwĩciria no tũrathiĩ na mbere wega na nĩ twakĩona ona gũkũ our own Jemima na arĩa angĩ nĩ maratongoria wega. Let's appreciate Jemima. Thank you. Na nĩ twacokia ngatho na nĩ gũkorwo tũgĩbangĩirwo mũthenya ũyũ so that we appreciate that we have within our community people are able differently na tũtuĩke ũteithio kũrĩ o. Koguo nĩ twacokia ngatho. Nĩ tũkũria kũgĩkwo kwĩ mũgeni arũgame nĩgetha tũmenyane. Tusema kama kuna wageni wanaweza simama ili we appreciate them, we acknowledge them. Wanaweza simama, ni wageni wetu. Hata kutoka Kariobangi tunaweza simama, ni wageni wetu. Na nafikiri kwa niaba ya mwenye alikuwa ni interpret, you can say one word. Bwana asifiwe. Si tumesoma mengi? Si tumesoma kusoma? Mungu atubariki zote. Thank you. Turogametio uguo. Onare no akwa gutire mundu ungitiga aria makumite Kariobangi. Kuna mgeni mwingine isipokuwa kutoka Kariobangi? Ni sawa. Awakwaya tukaribisha hii team. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Next week tugatongorio ni Bethany District. Bethany District you nĩ nyumuga kwa mwĩra Ngai wa mwathio na mbere kũmũteithia mũkĩhoera kiumia kĩu twĩ hamwe nĩgetha mũthenya wa Sunday ũkagĩa na hotani. Mũthenya wa Wednesday nĩ tũrĩ na joint fellowship tarĩki 7 na joint fellowship tũkaga kuma thaa 11:30 nginya thaa 2:30. Koguo tukaririkana mũthenya wa Wednesday na tũgatongorio nĩ ikundi gitu kĩa Women's Guild. Nĩ tũrĩ na ihoya tũrĩ narĩo ta parish kũrĩ andũ arĩa ũhiki wao ũtarathimĩirwo thĩinĩ wa kanitha. Those who their wedding has not been solemnized in church, nĩ inyuĩ mũraheo kamweke kau. The office of the parish minister is open. Ũkamba ũkonana na elder district nĩgetha mĩbango ĩthiĩ ĩgĩbangagwo na nĩ kamweke gakĩheanĩtwo na no tũracokia ngatho andũ no marathi makĩyumĩragia. Nĩ tũrĩ na celebrate our first anniversary kuma twatuĩka parish anniversary na nĩ tarĩki 18 mweri ũyũ wa 5. Koguo tũthiĩ na mbere kwĩharĩria na gwĩ committee ĩrathiĩ na mbere kũharĩria ũhoro ũcio. Nĩ tũrĩ na infant baptism ibatithanio cia ciana nĩ tarĩki 18 o mũthenya ũcio tũgakorwo na parish anniversary. Koguo okorwo wĩ mũburu member na wĩna mwana kinyĩte ihinda rĩa gũbatithio nĩ anarĩtwo thĩinĩ wa elder district na nĩgetha yehote gũkinya ofici nĩgetha mũbangĩrwo mũthenya ũrĩa mũkũgĩa na seminar. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa parish minister induction. Reverend Peter Chege DC na nĩ ngũthoma induction edict for the induction of a minister Reverend Peter Chege DC. This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers that Reverend Peter Chege DC, a minister of the gospel, has been posted to Zombe Nendeni area in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Peter Chege DC to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct him into the charge on Sunday 11th May 2025. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is here given to all concerned
that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Peter Chege DC, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at PCA Bahati Church on Sunday 11th May 2025 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said Nedeni area. This is by order of the presbytery of Roiro from Reverend Joseph G. Dongo, our presbytery clerk, and this is the second reading. I shall read a sign. Nituri na briefment na nitukimenyithitie members ati we are informed of passing to the high glory to Winnie Wajiro Thegu, the spouse to the moderator of PCA 24th General Assembly. Consolation service will be on Sunday, to Tuesday 6 at the PCA St. Andrew's Church from 4 p.m. A memorial service on Wednesday from 2 p.m. Still at St. Andrew's Church. Then burial shall be on Thursday, 8th May at 10 a.m. at PCA Kiamafara Church, Mathaithi Parish Tumutumu Presbytery. Tuthio na mbere gukihoera our moderator of 24th General Assembly Tony atigitwo ni mwenda wake na Ngai wa mwathio na mbere gukimuhe thayo na kumumiriria. Ni turi na message twandikirwo ni Office of the General Assembly na nituramenya ni marari na General Assembly GAC sorry kurai na mushamanio wa GAC na nitutumirwo message to the congregation. Ndio ni ndo mahinda ria mathiete ni mugwitikira ndigathome mwitikire ndimitume thiini wa wall. It will be there in the church wall. It is for us to read it and comprehend it. Ni turi na messages cia ngatho itumitwo kuri inywe members a PCA Mukoyo. Ni turi na family ya the Kamamis akuma kuria Sharon district. Ni maratigitwo ni sister yao gwitwo Winnie wa Gikuyu Kamami na ni macoketie ngatho na magatuma ngatho icio na njira ya kandio na makauga Ngai wa muoyo murathime ni uguo murarugamire nao ndio marari na gutigwo ni sister yao Winnie wa Gikuyu na ni maheanite kiheo kia ciringi 8,000 na gwicira mauma kuo. The sisters were here in the morning, the first service they were here. Let's appreciate that family. Ona kuririkana gucokia ngatho. Family ya keri ni ya kuma kuria Ebenezer na ni ya family ya Mr. na Mrs. Kanyiri. Ona oni matumite ngatho ciao na njira ya kandi na makauga Ngai wa muoyo murathime. Ni kuri hindi muthe ataraiguaga wega Mr. George Kanyiri na ni macoketie ngatho ni uria mwa supportire na mahoya manyu na kiheo kia ciringi 3,000. We also appreciate that family. Family ya mwisho ni family ya Nyogo Steven Dhama na maracokia ngatho ni uria muramanyitiriire na indo cianyu na njira ya mahoya riria marari na njira yo kihiko. Their wedding was solemnized here na ni macoketie ngatho na 3,000. Let's appreciate that family. Mwisho ni kiama gitu ya Project Steering Committee members are Project Steering Committee ni makurio matithia ni etha magie na brief meeting o guku kanitha-ini after this service. Mwisho ni kuri na job advert na yumite kuria Lupsa Sacco ni formerly PCA Ruiru Sacco ni mari na vacancy ya internal auditor na application shimakinyire by 12 of May. Minimum qualification ni Bachelor of Commerce accounting or degree with CPAK qualification or ACCA. Na onayo no me post thiini wa wall ni etha mundu agie na information njega. Macio ni mutuma namo Ngai wa muoyo murathime na nitwacokia ngatho ni aria ni timu ire gwikaga advocacy at least ginya practically kuri andu makioho maitho matinona na moigwa magia na experience. There will be no better way to do it than the way they have done it. Let's appreciate that team. Asante. Mwathani agocwo. Thengio muno Eroda ni watuthomera wega muno.
riu ni our elder Lucy. Sorry. He mwaria ume arie a crown that. Sorry ni gugicoka. Catherine was to say something. Ni undu wa ciari aria mari na ciana. We need also to understand what they go through. So Catherine, welcome. Praise God, church. Mwathani agoshwa. Indeed, this is the day that the Lord has made. I'll be glad and rejoice in it. Wah, yetu tunaweza sema ni wah. 22 years working with autism. Imekuwa tunakaanga huko, tunatoka tu haraka, but leo unamuona tanamwacha hapo. It had to be God. Ni journey ambaye it's not easy, but tumeona mkono wa Mungu ametembea na sisi. Juu my son alizaliwa na hiyo condition known as autism. Na autism ina affect the part of the brain that deals with communication. So imekuwa 22 years akiwa tu kwa mkono. Tuli have kuacha kazi ili tumwangalie, lakini tunaona Mungu kwa kila kitu. Juu ulikuwa unamwacha dakika moja, amekunywa jik, amekunywa omo, lakini sasa ati tunaweza muacha kwa nyumba na akae the whole day peke yake. It only can be God. All the glory ina have kurudi kwake. Siku ya leo tunaweza shukuru kanisa kwa kufanya kwa Bible inasemanga jiwe lililokataliwa na muashi leo ndio limekuwa jiwe la pembeni. Kwa sababu sisi ni wale tumekuwa stigmatized. Juu utaenda mahali mtu akuulize kae nemogoroki, na Kikuyu means kwani ni mwenda wazimu. Lakini leo hebu imagine tuko hapa. It had to take the hand of God. For parents wale wako na watoto kama wetu, tusiwafiche. You never know Mungu kwa nini alitupatia, na kila kitu iko na sababu. Kwa sababu hiyo jani imekuwa ngumu, lakini tumeona mkono wa Mungu. Tutaendelea hiyo jani, na pale mnaweza saidia the caregivers, especially as mothers with young ones who are autistic ama with cerebral palsy. Unajua hata kuenda kwa choo amefanya kitu. So if you have a neighbor, if you have a friend, saa zingine enda tu umwangalie mtoto aweze kuenda salon. Kwa sababu hata kuenda salon ilikuwa ngumu. Lakini it's a journey, auoni vile, yani hautaona vile mambo yanageuka. Lakini with time, ndio huyu testimony anaweza keti hapa ati niongee. Sasa ningekuwa huko, alikuwa anakuja nasikiza wimbo, wimbo zikiisha tunarudi nyumbani. Nitasema tu yani sifa na heshima yote irudi kwa Mungu. Ni hayo. Ni thengio muno ni mahau twakinya. Oguo kurerwo niguo ti hahuthu, no ni hinya wa Ngai utumaga mundu ahote. Tondu ona nie muthenya wakwa wa mbere ndathambirio maguru, ndiahotaga gwithamba maguru ni kumaka. Ndarigagwo Ngai riu magurora nako. Koguo oguo kurerwo ni hinya wa Ngai utumaga mundu ahote guthie na mbere. Kwi hindi twari kigomano na kuria murera wa Kianda, mutungatiri wari ku akiuga atiriri, ungikenda kumenya ni wahona ungikorwo ukigerera kiundu otoria tureragwo hindi ngi na mutungatiri ati kiambiriria kieru ni kiritu. Ungikenda kumenya ati we riu hau riu ni uguo, ni twiragwo ugethima we mwenyewe, ugethima kana ni we sawa. Tukirwa ati nigetha withime we sawa ri, kungirwo andu a mawathe ni moke ukema wiguire tha ukera Ngai Mwathani ndeithia nigetha ndukeiguire tha, ni tondu ungiigua tha muno ri no uhinyiririke muno. Our elder Lucy uke ututongorie na kuheana iheo.
icokerere mwathani etiguo to ni muthenya munene reke ituheane iheo tuhe Ngai witu tumwire ni wega ni undu wa guturathima differently etiguo. Yes, we are all blessed. Deacons, kindly come. Deacons, Berea, mko wapi? Ebeneza, ready. Ukai tuweke na ihenya. El Shaddai. Nimeshika reli. Reli imefika. Haya, El Shaddai. Bethany. Hii ni gani? Betheli, Bethlehem. Is it Bethlehem? Bethlehem. Tukwambĩrĩria mwena ũyũ wa kwaya arĩa matarĩ a kwaya niwe kuligia. Tukuje tafadhali ndio twende haraka tupatie mhubiri wetu nafasi. Wale wageni tutaweka in any basket. You are free to put in any basket. Pale juu, ushers, kindly help us. The baskets are there. Tusaidieni. Ushers, uko juu. Jehova gairera de munyamaru narira de murwaru narira de na mathina mai nore oguririkana Ngai munyubi narira jiganeire na maundu mari. Vicky, you can come because you are not singing. Kujeni tu. Sababu ya muhimu. Wale tuko na tithe tutasimama hapa nyuma.
or any other form of offering, thanksgiving, first fruits, zote. Tunawagoja wale mko juu. Giona tadaiganera geriganero nega yuheyanaga kaira Jehova kairera de monyamaru kairera de mormarue kairera de na madena maige gorikana gai monyobi kairera jigane Mwadhani no yambe godaito ora kuhera Mwadhani moe no maradime Mwadhani moe no maradime Mwadhani moe no maradime Ngeituhoe Orege Mwadhani we utanogagio ni gutuigua ni twathengerera giti giaku giatha Jehova nigetha tukuhoe na tugucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa irathimo iria uturathimite nacio o kuma riria tukire thiini wa nyumba eno Ngai ni tuonete wega waku na makiria ni gutumenyithia ati uturathimite o mundu na kiheo giake na ni wega ni tondu waria urathimite differently Ngai ni tondu onao ni andu aku Mwathani. We acknowledge Jehovah God that ni wo mateithitie magakinya muthenya wa umuthi na nikio tukwenda gucokeria ngatho Mwathani na indo iria twarehe muthenya wa umuthi ciamukire na ngatho Ngai witu to twaheana na wendo twaruta kuria mawira-ini maria Ngai witu turathimeire turutaga ona biacara citu Ngai na migunda Mwathani tugakiuga Jehova ni tukwenda gwitia hinya na kuri we ni tondu we no uheanaga hinya wa kuruta wira ona no euragia mbura migunda itu Ngai witu ikagea na maciaro ni wega Mwathani tutikwenda kuma haha tutarathimitwo niwe ni twakunengera ici na twahoya Mwathani twike cia kwamurwo nigetha cirute wira mwega muthaka thiini wa nyumba yaku Ngai na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo tondu we wĩ Ngai twerekereria na kũrĩ we tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku kĩu gĩgũtũrathima nigetha tukiuma gũkũ tuge Roho Mũtheru auma hamwe na ithuĩ ni twerekereria na kũrĩ we Ngai gĩũke ũtũrathime thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ningĩ nĩ twetĩkia amen amen. Thank you Elder Rusi wa Johi ni watu hoera wega no watu twarithia wega mutorire uyu ri ni uri maundu maguo ni tondu thiko ici kuma twagia na ite ici njeru muikaraga mukirite ona ndimenya ni muokira kana ni muikara thi hindi ya ite cia plastic ndiraigua atari kumomoka ngokira Mwaikara thi ndaigua tare kumomoka ringi no hutiria Naomi ndaigua ndariho ndakimenya njikare othe na riu ite ici mugiukira ri mundu ndamenyaga riu twetagirira uria mutongoria aratwira riu tondu wero ndanoiga rugamai riu nie ngwetagirira hero ndaruse nginya ariuga rugamai Mwathani agocwo mahinda maya ni maguthomerwo buku ya Ngai na tukwamba guthomerwo ni mundu uratwariria tucoke o buku o iyo tuthomerwo ni mundu wa sign language o guo nginya ibuku ria keri ria thomwo nake mundu wa sign language hivo Mwathani agocwo kanitha ni tuguthoma ithoma ria mbere na rikuma ibuku ria Akorintho wa mbere 12 kwambiria kamuhari ka 21 tuthie hau tukinyie kamuhari ka 27 ibuku ria Akorintho wa mbere 12 kamuhari ka 21 tuthome tukinyie hau 27 na tuguthoma Nareo ritho ritingihota kwira guoko atiri nie ndire na bata nawe
kana mutwe naguo wire maguru nie ndire na bata na inyue no makiria muno ciega cia mwiri iria cionagwo i jacukuri iria igiri nicio itangitigika na mere itu kuria tuonaga ta gutari gwa gutio muno kou nikuo tuheaga gitio kinene makiria haria honagwo ta hari thoni hagagituo hagiriru gukira kuria kungi indi haria hathaka hatire undu habataire gwikwo mwirere Ngai ni kuiguithania auiguithanitie haria hatingiaritie haria hatingiaritie agakihahe gitio makiria ma haria hangi nigetha mwiri ndukagie na undu ungwamukania no ati ciega ciaguo imenyanagirire o kiega na kiria kingi na kiega kimwe kingikorwo gikinyaririka ciega iria ingi ciothe ni irinyaririkaga hamwe nakio na kiega kimwe kingikorwo kihetwo gitio ri ciega iria ingi ciothe igagikenanira hamwe nakio riu ri inyue na inyue mwiri wa Kristo nake mundu o mundu wanyu ni kiega kiaguo tukinya hau Ngai arathime ciugo cia ibuku riake itheru. Mwathani agocwo. Sorry, ni undu wa horo ucio. Tuona tuthome mathoma meri marumaniriire. Niu ni ithoma ria keri. Mwathani agocwo. Tuguthoma kuma ithoma ria keri tuguthoma kuma Thimo 31 kuma muhari wa 8 nginya wa 9. Que tuthome hamwe. Uria utangihota kwiyaririria we tumuraga kanua gaku ni undu wake waragiririe othe ta acio matigitwo oiki tumuraga kanua utu anagire na uthingu andu aria athiniki ona aria agire ukimaciragirire na kihoto. Hau ni tukinya githomo gitu gia keri uria wamuthomere etagwo Skora Nyakio na ndi muhonoku. Praise God. Praise God again. My name is Joel Gadhure. My sign name is that. Now, the Bible says, we're going to read 1 Corinthians chapter 12, verse 21 to 27. And it says, the eye cannot say to the hand, I don't need you. And the head cannot say to the feet, I don't need you. On the contrary, those parts of the body that seem to be weaker and indispensable
and the parts that we think are less honorable, we treat with special honor, and the parts that are unpresentable are treated with special modesty. While our presentable parts need no special treatment, but God has combined the members of the body and has given greater honor to the parts that lacked it. So that there should be no division in the body, but that its parts should have equal concern for each other. If one part suffers, every part suffers with it. If one part is honored, every part rejoices with it. That is the word. Praise God. Praise God again. Okay, my name is James Kanyi. This is my sign name. I am saved and Christ is my Lord and Savior. Now we start. We're going to read Proverbs chapter 31, 8 to 9. And it says, "Speak up for those who cannot speak for themselves, for the rights of all who are destitute. Speak up and judge fairly. Defend the rights of the poor and the needy." That's the word for today. Mwathani agocwo kiugo kia Ngai gitũraga na hinya tũkũgoca Ngai na rwĩmbo rwa kũharĩrĩria ngoro citũ ibuku rĩrĩa rĩerũ namba 66 kiugo gĩaku na mũhunjia witũ ũmũthĩ is a person being trained to become a minister. Nĩ arekire interview cia ũtungatĩri na nĩ ahetwo gĩtĩo kĩu nĩ mentor wake Reverend Abonyo. He is going to bring the word of God. Etagwo John Mwangi nĩ ekwĩyuga na language ĩyo moĩ mũno gũtũkĩra. So let us sing. Tũtongoria rwĩmbo rũu. Area
utheru nigetha tukwenage twi hakuhi nawe. Thaburi ĩmwe mũhari wa ithatũ ahana ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ, ũrĩa ũciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya, namo mathangũ maguo matihohaga, nĩ agacĩraga o ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ekaga. Rekei tũhoe. Baba, we wĩ igũrũ mũno, tũragũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ tondũ wa kũmenyera ũmwe witũ na gũcoka gũka gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtainio nawe. Tũragũcokeria ngatho na tũgakũhoya ũtuĩke wa kũhũthĩra gĩtuga kũgayana kiugo gĩaku na ndungata ciaku. Tuĩka wa gũthamaka, tuĩka wa gũtwarĩria, tuĩka wa gũtũtara, tuĩka wa gũtũkania nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Rekei tũikare thĩ.
kana tutire na wathe o hamwe na family citu aria matutungataga kana aria othe tutungataga nao o ithuothe hamwe andu othe ithuothe turi ataranirie hamwe thiini wa kioneki kia Ngai hari guciara maciaro. Mwathani agocwo. Na koguo ciugo citu cia gututongoria muthenya wa umuthi cikumite thaburi imwe muhari wa gatatu na iratucorera wega mbica ya kurugama wega, kureithio wega, maciaro mega na kwihanda wega niguo tutuike a gutherema. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Na koguo kiuria ni giki, tungikihota atia guciara maciaro twita kanitha agikorwo ciega imwe cia mwiri wa Kristo ne itiganeirio iko imwe kamweke na hii ikaigua ta cirahinyĩrĩrĩka. Kanitha wa Ngai rekei twĩtĩkĩre andũ othe gũtarĩ mũthutũkanio, nĩ tondũ ithuothe tũmbĩtwo na mũhanĩre wa Ngai. Angĩ nĩ erũ, angĩ nĩ atungu, angĩ nĩ araihu, angĩ nĩ ithuothe tũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai. Mwathani agocwo. Kana nĩ ciana ici citũ twĩ nacio, kana no andũ othe, kana wĩna wathe, kana ndũrĩ, ithuothe twĩ mũhiano wa Ngai na tũmbĩtwo na mũhiano wake nĩgetha ahote kwĩgocithia na ithuĩ. Mwathani agocwo. Na koguo rekei twĩtĩkĩre ithuothe hatarĩ mũthutũkanio na tũtuĩke a kwenda andũ othe, nĩ tondũ hatirĩ ũmwe witũ haha ũngĩhota kwĩyũmba. Ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai na mũhianĩre wake. Hihi andũ aingĩ no marigwo, hihi wanyũmbire na wathe nĩkĩ gĩatũmire ũhe wathe ũyũ ũtiganĩte, hihi ũgeciria ũngĩ nĩ mũthaka gũkĩra nĩkĩ ũtaciarirwo nake. No nĩ atĩrĩrĩ, o ithuothe o mũndũ nĩ arĩ gĩtũmi gĩake gĩa gũtũma Ngai amũrehe thĩ ĩno. Na koguo hihi ũngĩkorwo wĩna mwana wĩna wathe, nĩ tũrenda gũkũringĩrĩria o rĩngĩ na rĩngĩ, rekei tũtige kũmũhitha, rekei twĩtĩkĩre kũmũrehe kanitha-inĩ, tũmũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha atuĩke wa kũrathimwo hamwe na ithuĩ. No twamũhitha, hihi no orĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na aciari rĩmwe nĩ mabocagwo kũhitha ciana icio tondũ na ithuĩ tũtacaga twamwona, no kũmathekerera, tũgatinda tũmeroreire, hihi tũkaria kiugo, mũciari ũcio akaigua hihi nĩkĩ amũtigia handũ ngoro. No mũthenya wa mũthenya ndĩrenda kũmũthaitha na ndĩmwĩre mwana ũcio mũrigainie nake, hihi wĩ mũciari, hihi nĩ mũrigainie nake, ĩtĩkĩra kũmũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai tũtuĩke a kũrathimwo hamwe ithuothe. Mwathani agocwo. Na koguo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:27 iratwĩra Ngai akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake, akĩmũmba na mũhianĩre wa Ngai, na koguo gũtirĩ wa mwanya amu ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai. O mũndũ kana ena wathe kana ndarĩ onanagia mũhiano wa Ngai oro ũguo atarĩ. O ũmwe witũ nĩ arĩ na ithenya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Akorintho wa mbere 12 kamũhari ga 18 gekuga ũũ, na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩ, Ngai nĩekĩrire ciĩga ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ, agĩciĩkĩra o ta ũrĩa endaga cikare. Nĩ tondũ ũcio nĩguo warĩ wendi wake. Na koguo Ngai nĩ akoragwo na gĩtũmi igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani agocwo. Koguo mũtũrĩre waku nĩ wa bata na Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku.
Na koguo we hamwe na Ngai inyuothe muri ahotani na wendi wake ni thutha wa muturire uyu mugaturania nake tene na tene. Twakinya ko gutigathuo gutigakorwo na mundu utaraigua gutigakorwo na mundu utarona ithuothe ko tugacibicukaga ithuothe hamwe tukigoca Ngai. Mwathani agocwo igoro gutire wathe. Na koguo utungata wa Kristo wari kuri andu othe hindi ciothe ni arumbuyagia aria monekaga mahinyirirekeire ona aria mari na wathe, andu a mithemba yothe. Johana 9 ni iraturirikania uria ahonirie mundu utonaga, nayo Luka 14 muhari wa 13 ni iraturirikania bata wa riria twetana iruga reke tugetaga thĩni na cionje na ithua na andu aria othe mari na wathe ngũrani tutuike a kurianira na kunyuanira hamwe nao. Na nĩ njokagiria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũhiano ũrĩa tũheaga mũndũ ũrĩa ũtonaga ũrĩa watũraga bara-inĩ ahoyaga. Na rĩrĩa aiguire Jesũ nĩ arahĩtũka akiuga Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nake Jesũ akĩmũhonia na akĩmwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhonio. Na rĩrĩa amuonire nĩ amũrie ũkwenda kĩ? Ndatindire agĩthiũrũrũka akĩheanaga ng'ano ciathira cia ikũrũkire. Nĩ wamenya ndatinda haha andũ no kũhĩtũkania haha makĩnignoaga rĩu niĩ ndĩrenda mbeca ndĩrenda ngakĩ. We orio nĩ amenyaga kĩrĩa arenda nawe afocusire ona kĩrĩa endaga na akiuga atĩrĩrĩ niĩ ngwenda kũhonio. Nake Jesũ akĩmwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhonio. Nake agĩthiĩ akenete akĩgocaga Ngai. Na ũguo ithuĩ tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai o ũguo tũhana tũtuĩke a kũhonio mĩrimũ. Hihi nĩ kũrĩ andũ mena ũtumumu wa ngoro, hihi nĩ kũrĩ angĩ mena ngoro ciao na itirĩ kĩndũ iraigua, no nĩ atĩrĩrĩ Jesũ arĩ hamwe na ithuĩ haha na nĩ eharĩrĩirie gũtũhonia kũringana na mĩrimũ itũ ya ngoro. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Mariko 31 nginya 37 nĩ iratũhe rũgano rũu. Narĩo Luka 14 mũhari wa 21 kĩrĩkanĩro kĩraiga umagara narua ũthiĩ njĩra-inĩ iria nene ona tũcĩra-inĩ twa itũũra ũrehe athĩni na cionje na arĩa atumumu ona ithua. Na koguo oro rĩngĩ Mwathani agocwo. Nĩ tũraringĩrĩrio o mũndũ hake eke ũguo atĩ nĩ wĩra witũ arĩa mena kũu nja tũthiĩ tũkĩmakinyagĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo njega. Tũtigatuĩke a kũmatiganĩria, tũthiĩ tũkĩmarehaga hamwe tũmacokanĩrĩrie tũmarehe nĩgetha mahote kũigua ndũmĩrĩri ĩno njega, nĩgetha mahote gũteithĩka ona kũhona ngoro. Na ithuothe nĩ tũĩ rũgano rwa Musa mwarĩrie wake warĩ wa ndahotaga kwaria wega nĩ atondoiraga. Na Ngai akiuga kũmũhũthĩra oro ũguo hana agĩtiga andũ angĩ moĩ kwaria wega agĩcagũra Musa na akiuga nĩ akũmũ. Na nĩ ndirikanaga Musa akĩrwo nĩ arega akaiga nĩwe niĩ ndingĩhota mwarĩrie wakwa nĩ wakahora. No Ngai atũĩ na marĩtwa maitũ na atũmenyeire order cia manyina maitũ na akiuga o ũguo hana we nĩwe thurĩte ngũcagũre. Na koguo no wahota kwĩira hihi ũkona hihi ndũhana ta andũ arĩa angĩ ũkeona hihi wĩna wathe ngũrani, hihi nĩ wathe ũroneka, hihi nĩ ũngĩ ũtaroneka, kana hihi ũreciria ona ndũrĩ na wathe hihi ũkĩĩra. No nĩ atĩrĩrĩ oro ũguo ũhana o ta ũrĩa Ngai ahũthĩrire Musa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe Ngai areta nĩgetha ũke atuĩke wa gũkũhũthĩra. Na mũthenya wa ũmũthĩ aroria nũũ ngũtũma nĩguo nduĩke wa kũmũhũthĩra atuĩke wa kũndungatĩra. Na koguo twĩna wĩra mũnene wa gũthiĩ tũkinyĩre arĩa matoĩ Mwathani, tũtuĩke a kũmarehe nyũmba-inĩ ya Ngai na tũtuĩke a gũtungata hamwe nao. Mwathani agocwo.
Na koguo nĩ tũbatie kũmenya atĩ ona gũtuĩka tũrĩ ciĩga nyingĩ ithuĩ othe tũrĩ ciĩga nyingĩ no mwĩrĩ nĩ ũmwe naguo nĩ mwĩrĩ wa Kristo na nĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo nĩ kũrĩ na ũrũmwe. Mwathani agocwo. Tũngĩtuĩka a kwamũkĩra andũ arĩa angĩ na tũtuĩke a kũmonia wendo, Kristo no atuĩke wa kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. When we embrace all members, we reflect the fullness of Christ. Praise God. Na koguo horo ũcio nĩ tũkuona thĩinĩ wa Efeso 4 na kamũhari ga 13. Mwathani agocwo. Nayo Aroma 12 mũhari wa 4 kinya wa 5 ekuga ũũ: o ta ũrĩa tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, nacio ciĩga ici ciothe irutaga wĩra mũthemba ũmwe-rĩ, no taguo ona ithuĩ ona twatuĩka tũrĩ aingĩ tũrĩ mwĩrĩ ũmwe thĩinĩ wa Kristo, na o kĩĩga nĩkĩohanĩtio na iria ingĩ ciothe. Mwathani agocwo. Tũtirĩ na macindano, tũtirĩ na haro, nĩ tondũ ithuothe twĩ ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo na nĩ tũbataire gũkorwo na ũrũmwe, na gũtirĩ kĩĩga kĩngĩra kĩrĩa kĩngĩ atĩ we ndirakũbatara. Nĩ tondũ ũmwe witũ angĩtuĩka nĩ ekũthĩnĩka, ona ithuĩ tũgũthĩnĩka hamwe nake. Ta rĩu tũngĩona mũndũ akunywo na nĩguo kwa kunywo, wonaga kanua nĩ athamirie kanua, nĩ ambirie kũrũga na nĩ kandũ hanini mũno kahutio, ũkona mwĩrĩ wothe nĩ waga thayũ. Na o taguo noguo ithuĩ twĩta Akristiano twĩ ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo, na ithuothe twĩ mwĩrĩ ũmwe, na ithuothe tũratungatĩra o Ngai oro ũmwe. Na koguo nĩ tũbatie gũikara tũgĩcayanagĩra, tũkĩonanagia wendo, tũgĩkoragwo hamwe na ũrũmwe, ona tũrĩ na ngũrani nyingĩ. Mwathani agocwo. Na koguo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, the gospel is demonstrated powerfully. Na koguo ũhoro wa kũhusisha andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ ũhoro wa bata maitho-inĩ ma Ngai, nĩgetha onao matuĩke aira thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Na koguo kanitha ũngĩtuĩka wa gũturanĩra hamwe andũ arĩa marĩ na mawathe na kũmekĩra hinya, no mahote nginya gũkorwo na hinya wa kũruta ũira wa Kristo na wendo wake. Mwathani agocwo. Na koguo reke twĩtĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Kristo tũhote kũhunjia ndũmĩrĩri ya wendo, amu Ngai nĩ wendo. Reke tũtige gũtuĩka andũ mangĩtihia ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo. Reke tũtige gũtũma andũ angĩ makorwo matarĩ na gĩkeno gatagatĩ-inĩ gaitũ. Reke twĩtĩkĩrie tũmamũkĩre, tũmahĩmbĩrie, tũmonie wendo, na igũrũ rĩa mothe tũmonie wendo wa mũtharaba, nĩgetha nginya mahote kũgarũra mĩtũrĩre yao, nĩgetha thutha wa mũtũrĩre ũyũ magatuĩka a kuona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na koguo ũndũ wa gatatũ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, new gifts are discovered. Atĩ iheo njerũ ngũrani tiganĩte nĩ ihotaga kũmenyekana na kuonekana. Andũ aingĩ arĩa marĩ na mawathe nĩ marĩ iheo cia mwanya ngũrani ngũrani, na iheo icio ciao no cihote gũtũteithia twĩta kanitha o ũrĩa mahana. Angĩ nĩ moĩ kũhoithia, angĩ nĩ moĩ kũina, angĩ nĩ moĩ gũthomithia, na angĩ nĩ moĩ maũndũ mangĩ maingĩ. Mwathani agocwo.
Rekei twĩtĩkĩre kũmahe kamweke mahote kũrutithia iheo ciao wĩra tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa watũmbire nĩoĩ gũthĩnĩka kwanyu, nĩoĩ mĩtũrĩre yanyu, nĩoĩ mĩikarĩre yanyu, nĩoĩ mabataro manyu, na Ngai ũcio nĩwe ũmũĩ. Mwathani agocwo. Tarĩu niĩ hakwa mwene mũthenya ũrĩa ndaciarirwo, aciari akwa matiamenya njiguana ndiaragia, meciragia nĩ njiguana nĩ njaragia, na agĩtwarwo thukuru ya kawaida mwarimũ atũraga aragia, no niĩ ndikĩrĩ kĩndũ ndaigua ona kĩ, ndatũraga kũu. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya, mũthenya ũmwe nĩ wakĩire o ta ũrĩa mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ kĩaga, na mwarimũ agĩũka akĩndora akiona ndirĩ kĩndũ ndĩranyita. Aririe no gũtirĩ kĩndũ ndĩranyita. Na rĩu nĩ athiire akĩaria na aciari akwa akĩmera mandware cukuru ya andũ arĩa mataiguaga na mataragia. Na rĩu nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa aciari akwa, tondũ aciari akwa marĩkia kwaranĩria na mwarimũ nĩ metĩkĩrire mwarimũ amerire na megĩtĩkĩra kũhe kamweke thĩinĩ wa mũtũrĩre na makĩndwara thukuru ya andũ arĩa mataiguaga na mataragia. No rĩu niĩ ndauma thukuru ya andũ arĩa maragia na maigua, ndirĩ kĩndũ ndĩranyita, ndirĩ ndaigua kũndũ gwĩ rũthiomi na njĩra ya ciĩko, ona ndirĩ ndaigua, ndirĩ ndona andũ no moko maraikia kũu rĩera-inĩ culture shock. Ndauma kũrĩa tũkwaragia, ndoka kũgĩa andũ mararia na moko, rĩu nĩ kwamba kũmerorera mũthenya wa mbere, kũmerorera gũikaranga hanini ngĩnyita rũthiomi, ngĩtuĩka mwana wa kũhĩtũka, Ngai agĩthiĩ akĩndathimaga, ngĩhĩtũka ngĩthiĩ college, ngĩtuĩka mwarimũ, Ngai akĩnjiguĩra tha, ningĩ thirikari nayo ĩkĩnjiguĩra ĩkĩhe kamweke, na ũmũthĩ ũthomithagia thukuru ya andũ arĩa mataiguaga na mataragia. Githĩ ũcio ti Ngai? Na githĩ ũcio ti ũtugi mũnene? Koguo mũndũ wothe wĩna wathe gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka, bata nĩ ũmũhotithie. No atware ngari, no eke maũndũ mangĩ andũ meciragia matangĩka, arabatara tu o kũheo kamweke na kũhotithio. Ũkũmũhe kamweke na ũmũhotithie, maũndũ macio mangĩ megũka meyarĩire. Mwathani agocwo. Na koguo ariũ na ithe na arĩ a ithe witũ, ngwenda kũmũririkania ũyũ: kũhandwo nĩguo mũciare maciaro, nĩ kuuga atĩ no mũhaka tũtue matua ma gũtungata o kĩhonge thĩinĩ wa mũgũnda wa Kristo. Na no nginya twĩtĩkĩre kwamũkanĩra na tũtuĩke ya gwĩtĩkĩra andũ arĩa angĩ, tigetha nĩgetha tũkenie andũ, no tũkenie Ngai witũ. Mwathani agocwo. Twaiyũkia arĩa marĩ na mawathe na andũ ao, na tũmahe kĩrĩa marabatara, na tũmekĩre hinya makanitha-inĩ maitũ, maũndũ maya nĩ magwĩkĩka. Na nĩkĩo tugaga mũndũ wothe wĩna wathe ndarabatara kũiguĩrwo tha, ndarabatara gũtinda akĩrwo sorry, abataraga o maũndũ merĩ tu: o kũheo kamweke na gwĩkĩrwo hinya, opportunity and empowerment. Warĩkia kũmũhe icio cierĩ, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ekwĩĩkĩra, nĩ tondũ Ngai ndangĩkuma maũndũ mothe. Ona agũkũhe gĩkĩ egũkũhe kĩu kĩngĩ. Na koguo okorwo nĩ mũndũ rĩngĩ ũtaraigua kana ũtarona, nĩ ekũhota tarĩu okorwo nĩ ta gũkama, gwĩka maũndũ mangĩ, nĩ wahota kũiga mũndũ ũngĩ, woi ũcio ndũkareke akame, ũcio ndaiguaga ndaragia akĩrĩ na moko, ũcio ndekaga atĩa, ndehota kũrĩithia, ndehota gwĩka ũndũ mũna. Aca, tũhei kamweke, rekei twĩke maũndũ mothe, gũtirĩ ũndũ tũtangĩka tũngĩhotithio. Mwathani agocwo. Na koguo tũramũthaitha mũtigatuĩkage a gũtũiguĩra tha. Handũ ha gũtũiguĩra tha, kaba gũtwĩkĩra hinya.
na no tugucokia ngatho tariu ona kanitha ta utuhete kamweke ta gaka nĩ kamweke matuhete kanene muno ga gutwikira hinya ga gutu empower gutwikira hinya na gutuhe empowerment na gutuhe opportunity ona turacokia ngatho turona mwena na mwena ni twikirite ramp mundu agiuka na wheelchair no ahote kuingira akihuthira ramp yona no ahote guthie hari altar-ini na ni turakena nginya ni accessibility iria turona kanitha-ini uyu mwathani agocwo koguo rekei twetikire gutungatira Ngai twi hamwe ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Awa mũthingu we wĩ igũrũ mũno tũragũcokeria ngatho mũno tondũ wa wendo mũnene ũtwendete naguo. Nĩ wega Mwathani tondũ ũtwendete oro ũguo tũhana twĩna wathe tũtarĩ na wathe o ũguo watũmbire tu na nĩ turakena nĩ tondũ ũratwĩra ũtũmbĩte na mũmbĩre wa magegania o ũguo tũhana na watũrora ithuothe nĩ ũtwendete na wendo mũnene oro ũguo tũhana o ta ũrĩa tũtariĩ wendo waku nĩ mũnene mũno kũrĩ o ũmwe witũ. Turagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watũhe mweke wa kũigua kiugo gĩaku tũrahoya kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũrahoya ũthiĩ na mbere na kũrathima o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya ona twetĩkia. Ngai amũrathime. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo nĩ ciugo njega twaheo cia gũtwĩkĩra hinya o mũndũ atĩ we wĩ hau ndũkaneire ndũkanemene ndũkanage gũtungata Ngai nĩ tondũ Ngai witũ ndaroraga ũrĩa mũndũ ahana nĩ tondũ Ngai witũ atwendete ithuothe. Kwoguo nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgĩa na maciaro maingĩ. Mũkorwo mũrĩ arata a atumia aya, mũkorwo mũrĩ arata aitũ, nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ ndũrĩ arata ingĩ, ti kũndũ guothe ũngĩtĩkĩka. Ona he kĩama tũthiaga wĩ mũtumia wĩna wathe ũkaregwo ũkoneka ũcio sa tondũ mũgĩthambia indo nĩ mũrona niĩ ndirĩthambagia na mũgĩka maũndũ nĩ mũrona niĩ ndirĩkaga. Kwoguo hau icio mũikagia mĩigua-inĩ, yes, icio nĩ iria igwaga mĩigua-inĩ tondũ niĩ mũngĩkĩndaga nĩkĩ? Nĩ tondũ ndĩna wathe. No nĩ mahĩtia manene mũno tondũ mũtiũĩ rũciũ na tũrerwo tũciare maciaro maingĩ tũkenagĩra rĩrĩa twĩ handũ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Tarĩu nĩ ndĩraigua wega ũguo twĩ haha na mũtungatĩri nĩ ndĩraigua ndĩkĩte mũno rĩu ona ũmũthĩ ona ingĩaga kũrĩa ndĩ sawa nĩ ndĩraigua wega mũno. Mũrathimwo mũno mũtungatĩri witũ elders nĩ gũtwĩtĩkĩra members aitũ nĩ wega. Rĩu reke thondeke kũrĩa ngũinũka. Ona we Julius Ndegwa harĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũratuona na wĩ karibu kanitha ũyũ kwĩna gĩtĩ gĩaku nĩ ũnyitagĩrĩra mũno ona ciana citũ kũrĩa irĩ Wairimũ na Grace na Lucy na nĩ tũrathimĩtwo na anake metagwo Eric Njoki na twĩna Kamunyi. Anake acio nĩ metĩkĩrire gũka gwitũ na makĩhikia airĩtu aitũ. Mwathani agocwo. Nĩ twakenera Ngai. Ageni aitũ twoima haha tũgũthiĩ kũrĩa horo. Ageni aitũ andũ arĩa othe mena mawathe, arĩa mena ciana, tũgũcemania kũrĩa horo twaranĩrie tũrĩanĩre na andũ aya angĩ o harĩa andũ manyuagĩra cai, athuri aitũ,
atumia itu haria munyuagira cai na mukareanuria na kindu mwe karibu sana hey ha ni hega hena urugari gaitoe ni wega mwathani ni twanyiha muno maguru-ini maku Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gwitikirika giikaro giki ni twaiga ni wega waku na ni utugi waku ni twagucokeria ngatho riu mwathani ni turathimite na kia kuria na gia kunyua ni twacokia ngatho ni tondu wa gutuiguira tho gatuhe ni kuri makiri mandu matari na gia kuria na matari na gia kunyua ni twakuhoya mwathani umaririkane tukiria na tukinyua ngumo no gocira gucokerera haria kiumaga ni twahoya ucokie kindu na kingi na twanyiha nyarire-ini ciaku twahoya na undu wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Ni tukurekerio ni mutungatiri atuhe kirathimo na Esther Kamande ucarie rwimbo rwa kuma tucanjamukite mutungatiri aturikiria na njitagwo Jamima wa Ndegwa. We really thank God. Jamima umuthi ni njui niongererwo miaka. Let us celebrate these people again with a clap. Umuthi ni muthenya mwega undu mwe twerwo ni ati tutigucoka kumuiguira tha thitiguo no ngari ithuĩ twiga thitio matwira tutikamaiguagire no twike maundu maigana. We empower them and we give them an opportunity. That's a clarion call and muthenya uyu ndungiarikirira uhoro ucio utakinyite uguo na utathiite uguo njoe mweke uyu tucokerie andu aya timu ino ya kuma Kariobangi South with much appreciation with the patron wao Reverend Obonyo. Let us appreciate him. Kai mwagwa muragwa kigeranio na ihenya uguo niki. Let us appreciate him again. Na timu yake na timu iyo yothe ya kuma Kariobangi South. We really thank God for that. Secondly, ni tukwenda gucokeria Erodas ngatho. When we raised this issue that we need this day, actually all of us, we got excited. We really got excited about it. And secondly, kupur adwaya kuma district ini ciao na gutigirira that they are feeling that they are part and parcel of this church. Let us appreciate the leadership in our districts, not only the elders, even the deacons and other members. Nijue anyu ni moretio ma facilitate oro adwaya guka, and we need to keep on doing this in our districts. Nitukwenda gucokia ngatho ni undu andu aingi marutite wira behind the scenes. The health committee team ona mwamona guku they are doing a lot ni undu wa uhoro uyu guikara wega na guthii uria wagiriire. Let us appreciate the health committee. It's great, they are doing a good job. Na mwathani arothie na mbere na guturathima na ithuothe gukiririria. Ni thaa 8 past, it's past 2, but we are that patient. Koguo na inyuĩ mwathani aroke mũrathima, mwathani arogocwo. Korwo nĩ tumũrũrũkire twainuka, I think that could be another disaster. Tondũ rĩu andũ aya nĩ mangĩona as if they are not accommodated. Koguo ũguo weka gũkirĩrĩria mathaa mau tondũ imagine ihenya ria mundu urona tirio ria mundu utareka atia. Koguo the way they have managed the service gutiri undu ungi mangieka tondu ihenya ria mundu ucio nomo na wa kawaida titaria mundu ucio ungi. So let us understand and accommodate ati uguo gwaikara ni gukwagiriire guikara uguo nigetha ona my feel nima magiriire gukorwo me in that service. So kiririria mathanitwo mathi uguo, but nobody should complain
about uguo gwekeka ni tondu ugwekeka gweciria ona Ngai ni mukenu ithe tiguoi ona Ngai ni mukenu. Ni ndirenda kuhe Reverend Obonyo ageithanie acoke atuhe kirathimo niwo gutuhe kirathimo. The deaf cash away. Praise the Lord. Thitiwega uguo thenie mutimenyerete uria tuheanaga kirathimo in the normal way na uria guikaraga. So Reverend Obonyo, it is your chance. Say hi to this church as we give benediction. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Turacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya mwega, mũthenya mũthaka, mũthenya ta wa ũmũthĩ. Na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona inyuĩ mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a goro, na nĩtũmwendete mũno. Na Ngai amũrathime. Githĩ mwana no mũiguane nginya na andũ arĩa mena mawathe. Nĩtũtiona ti ũru ũrĩa twĩciragia. Kahora ithuĩ twendaga gũtirithio kahora tũtirĩ ihenya. Tũtirĩ ihenya. No nĩtũcokagĩria Ngai ngatho oro ũguo tũikaraga. Na koguo nĩtũracokia ngatho nginya nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ gũkũ. Na no twende nginya kũmũhe challenge. Mwĩtĩkĩre nginya gũthoma rũthiomi rwa andũ arĩa maragia na ciĩko. Nĩgetha twacemania nao tũkahota kwaranĩria. Ona no tũhote gũteithania na maũndũ-inĩ maingĩ. Na koguo nĩndĩracokeria Ngai ngatho mũthenya wa rita rĩakwa rĩa mbere gũka gũcera kanitha ũyũ. No nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake iria itũkinyĩirie haha. Nĩhonokete nĩ nyenda Kristo. Nĩaikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Na koguo twacokia ngatho na gũtũhe kamweke ga gũtũma tũke twarie ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe. Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Na tũracokera tũgacokera rĩngĩ. Atĩ korwo tũtiaheirwo kamweke tũtingĩrio ũrĩa tũhana ũmũthĩ ũyũ. Koguo tũngĩona mũndũ wĩna wathe rekei tũkamwĩta tũgokania nake nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũtigatuĩke a kũmũtugarĩra gacukari tũkĩmwĩraga nĩ sorry. Reke tũgoka nake nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũgatuĩka a kũrathimwo hamwe tũrĩ othe. Na nĩtũracokia ngatho nginya nĩ ũrĩa tũrona ũrĩa mũthiĩte na mbere nginya kũ-empower kũhe ciana ta icio ciũke haha cine rwĩmbo, kũhe nginya sister atũtongorie. Nĩ tũtiona nĩ MC wa bata. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na koguo rekei tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe na tha na ũtugi wake. Na koguo mũtungatĩri no tũgũcokia ngatho ningĩ o rĩngĩ. Tũkenete nĩ tondũ waku na session yaku gũtũhe mũthenya ta ũyũ. We don't take it for granted and we want to thank you very much. We really thank God for you. Ngai atũrathime hamwe tũrĩ othe. Na ngĩcoka nĩ mũkũhe Ngai ndware gwitũ. Thengio mũno na niĩ ndaciamũkĩra nĩ ngũcitwara cukuru gwitũ PCA Kariobangi South. Na koguo Ngai amũrathime. Rekei tũrũgame ithuothe tũhoe. Rekei tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũragũcokeria ngatho tondũ nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya mahinda maya. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩũtũrĩithĩtie nginya na kiugo gĩaku. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩũkoretwo ũrĩ kĩrathimo kũrĩ o ũmwe witũ. Na thengio Ngai nĩ tondũ ona wakũhe ndungata ciaku ũkirĩrĩria ũcio magakirĩrĩria nginya ndagĩka ya mũthia. Nĩkĩo Mwathani tũragũcokeria ngatho, tũragũtĩĩa na nĩtũrauga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Tũgĩtua kumagara tuĩka wa gũtwarana na ithuĩ, tuĩka wa gũtuonekanĩra. Tũheo na ngoro ya gũthiĩ na mbere na kwenda andũ arĩa marĩ na mawathe. Tũhote kũmarehe gũkũ nyũmba-inĩ yaku. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka tũgakora nginya marĩ aingĩ makĩria tondũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũmeka wega. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ watũririkania rĩngĩ atĩ ithuothe twĩ ciĩga cia mwĩrĩ wa Kristo na mwĩrĩ wa Kristo no ũmwe. Na nĩkĩo Ngai tũteithie gũthiĩ na mbere na kwendana na kũiguana. Ona tũrĩ na ngũrani nyingĩ tũgakorwo twĩ na ũrũmwe hĩndĩ ciothe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa wendo mũnene ũtwendete naguo o ũmwe witũ.
turahoya thie na mbere na guturathima na gutwika wega wega-ini waku na Jesu Kristo nikio twahona twetikia. Na riu ario na ario a ithe witu, thayo wa Ngai uria utangimenyekana uria utari uroikaria ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu, nigetha muture mumumenyete ona mumwendete. Nikio kirathimo kia Ngai witu, Ngai ithe, Murio na Roho Mutheru kiroikara hamwe na inyue mawira-ini manyu, mabiacara-ini manyu, maundu maria mothe mureka, mukiumagara ona mugicoka. Kiro mutheremia na gitweke gia kumukenia na kumwika wega riu wona hindi ciothe tene na tene. Ngai amurathime na muthie na thayo. Thank you very much. Turi arathime. Turn to your neighbor. Mwire neighbor, remember Wednesday. Wednesday twina date thaa 11:30. Na number 2, turirikane we are headed to our first ever anniversary ceremony. Mweri 18 is just a Sunday shy. Koguo twiharirie na tuhoere ohoro ucio nigetha mwathani agatuhe igongona rina riri na ni rohotani. Turugameni nigetha uguo Jennifer iga gwikike, Jamai moiga gwikike. Ni twarikia githomo gitu kia muthenya wa umuthi Esther Kamande turenda gucanjamuka riu tume murathimwo muno na wiki iyuritwo ni Ngai. Gokinyokia okahora